thayo o mai ko je go mo ni jurani do os du to ki hado the bro no me ko o aro ma good morning so ya quería no you ya lo pone Muthenya umuthi tuna marigitari aroma 12 muhariga 9:10 aroma 9:10 roiga 12:10 we ni ukoragwo ni uria utari uhinga kurura wenda ni wanyu ni ukoragwo ni uria utari uhinga thuraga undu uria muru naguo undu uria mwega mukiurumagi endanagai mundu na uria ungi mari na wendani ta wa ciana cia ithe umwe na mundu ni atiyage uria ungi gukira we mwene ati thuragai undu uria muru uthure kiundu kiuru uthurage maundu maria mothe moru naguo undu uria mwega mukiurumagia ni ukaurumia ha mwisho niho endanagai na niwe kwa andu hageragwo wendo na riathani ati endanagai mundu na uria ungi gukurira hau tokiu niko gathe ni andu guku wendo igua endanagai mundu na uria ungi muri na wendani wata ciana cia ithe umwe ora uti horore ni ha mwisho na mundu ni atiyage uria ungi ukira we mwene wati uria ungi gukira uria we witiite ni we mwene no nako yari tondu kwi andu angi nao matari ngoro ya kwendeka ikoni kuri undu toncio maturaga maria thito mugicemania guku guo agitembea urona ng'ombe roite ndigana wa tugaga ogutuka na goika goika kwanyu ni kwa ina tori ng'ondu inge na korire ndu wakuo ngari rimwe kala mauna guthie kioro riu ni kariraga muriro wa gukaya ikundu gutagwo ugoika igaika nayo ungiona ng'ombe irwaite ndigana tugaga wa miroro guo ukora ne thitu ne gatuka Daktari kino tia jaga karibu sana. Na o ne ore ndaigwire we na broti ruai. Riu goti ni riria maria meritwo. Na sende ta nyoto. Na chokaga kira wifi tendo ya ngiri ndavuria votu. Ajira ni tondu ndi senator. Utigatu waku nani ajira wewe mumemereka ndi senator. Karibu sana geithia tu. Asante sana. Uri okuo. Niri okuo. Ndona mwina Mike na ndagitari na ngacokia ngatho. Geithia muthikiri na mutwirore haria hothe angikorwo na especially ni gukorwo mbura ni cenetie kuria gwitu Limuru na mwena wa Rwakotho no iraura na tugakiuga ithuĩ tukiri hori tugithio na mbere na kwimenyerera na especially gucunga ũgima witũ wa mwĩrĩ. Daktari Stephen Gige kuma kuria Maragwa sub county, karibu sana. Thank you muno nditwa Ihora na Inooro TV na Mike Jenga. Asante, karibu. Daktari witu maritwa ni Dr. Stephen Gige kuma kuria Murang'a county Maragwa sub county hospital, ngoragwo the primary care specialist, senior medical specialist, deputy director of medical services. Na ningena muno ya tukite ha guthomithia andu aitu akuria kirima ni matuthikagiriria na turatithia na ukuria wira-ini ira thibitari ni mareka ni maruta wira mwega muno ni kurehe andu aria mehatikaine tukamateithia. Tutanatonya tabarira umuthiri hekiru twina njega tugire horo wigie misdiagnosis na kindu gitagwo health seeking behavior. Maundu macio ria muracera kuria kanitha-ini ri mundu arora ni aroka kana aragura tutawa over the counter agiuka ni mugi ni njuge riu ni mohigite ni moka muno na tabarire no ni teithiti handu hanene muno ha gutuma andu moke gutwetha mathibitari njokerie ngatho andu marandeheire mutumia orari handu horu muno hatikaine urekiragwo thakame kiumaga arekiritwo paint ithatu ikiumaga wakinya handu nginya roho daipa atata na ni mirimu ira wonaga irutaga andu
ciega ni andu a wendi mwega ni maramurehire kuria na turahota kumuthondeka ira na njokerie ciana cia thukuru ikatho tondu he ciana ithathatu irarutirwo thakame nigetha ikirwo mbere ya guthie cukuru koguo kau no kaundu kega uguo twiga endanagai ndirakenirio muno ni ciana icio na ndiraihoera muno igatuika madagitari tondu irateithirie mutumia ucio arari handu horu ni angirakuire tutonye Njenga tugetura tutanoka guku ri ati andu angeretha maraharwo ni ndire urigite kaya thuko mangirwara kuharwo uharurigite rwaro ri ona history ya mirimu ya kuharwo ri mwaka wa 1854 ri kwari ndagitari ku ruraya London wetagwo George Snow netirwo Sir George Snow tondu ni wahotire ku identify typhoid Mary na typhoid Mary niwe wari mundu arutaga wira mukawa-ini na niwe wagwatagia andu aria angi typhoid murimu wa kuharwo na kugia na thina wa kioro ni undu wa nyamu itagwo Salmonella typhi riu ningi ni gukite kanyamu kangi kuu karetwo Cryptosporidium ni kanyamu gakoragwo ni ga parasite ga protozoa gakoragwo kuria kijira ya kioro na ni koru muno wa Cryptosporidium tondu uharagwo tari mai no ni ukuharwo ihinda inene muno no gie na problem ya electrolyte imbalance wajiririe kuigwa maguru magire na imunga nige gukurithia nda muno ni ugutahika muno na karuharo kau ka Microsporidium ke hinya muno guthondeka tondu mundu ucio ni mayongagirirwo mundu no akwene roharo euge na severe dehydration athi ugu athi into coma agie na electrolyte imbalance ajie kugia na nyamu twitaga hypokalemia hyponatremia chloride levels ya kaithie the hypochloremia riri ngikona nege na convulsions na andu ni makuaga no riu guku gwitu ruharo ruria ruthinagia andu muno ni ruru tureta rwitagwo rwa cholera kana ni ruo mwitaga kanyuria kuharwo kanyugi kada gacho theki muno ndagitari niguo negere Njenga mwarori we super konoria na thirire doreria beo njete tondu ndĩrĩigua atĩ kwĩna kũndũ ĩrĩa ĩrahuha mĩrũri atĩ hũrĩte arove gũkũ mũkarorana hamwe ndĩthirĩte na ndĩgũthiraga in the case nĩ kuongerereka especially rĩrĩa tũĩ andũ mebihevaga na ũrĩa ona ũngĩrora rĩ kĩndũ kĩrĩa gĩthiĩte kĩongererekeire mũno harĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ mĩrimũ ya kuona kĩmwĩrĩ tondũ kũrĩ mĩrimũ mĩthemba ĩrĩ nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩgwatanagio na ĩrĩa ĩtagwatanagio ino ntagwatanagio muno area especially in young generation turona niyo yakona na kimwiri no soke omenye riu yo tiga gonorrhea ni kuri ngiri bacteria iria ituire cianda kioro-ini ruancio ni irarehe mirimo ya kuona na kimwiri kumana na ikorai ni undu wa inosex so ikuo ni yongerekete muno na andu itani mekwenda memenyerere tondu ugwati uria munene wi hau na murimo ucio ni kuremwo ni kugia ciana in future gonorrhea kanua rioko irikuo oral sex as long as andu marona kimwire through kanua ri no ginya tondu bacteria ethuraibaga on mucosal lining na especially ngai-ini iria ci haria tonsils hau ni guikara na no menya especially thina wa guo uria munene koragwo ari mahira so ngikona mundu amone akutuka kanua ni ukununga tondu no mahira mau ni tissue irakua necrotic tissue ni tissue iria already ikuite koguo yakwa ni kubutha na kununga ni gwikora na te finally kuna rumaragia mirimo ya ngoro ni wa gonorrhea kada mirimu manete na kuna kimwiri niguo yes ona ta syphilis ya tutoire twaragiria ingira ngoro-ini no nginya rehe thina wa ngoro gonorrhea no ingira mwini haria ingira tondu ngoro kiria gitumaga ri ngoro ni noru muno tondu igaga thakame hau na thakame ni media ria tuhuthagira especially ya tureka culture number 2 ngoro ri ni ri valves hau niho ciendaga guthii kagia na kindu tuta vegetation na vegetation ri ni bacteria cio kenyitirira hau riu cinyitiriire na ciena irio popote muno ndikatokora goro igi waterborne disease iyo yuma tu ya ngeta ukamugata karia rogea ndo tugire horo wa mirimu no ya mayo kwa kugeta matuika na matuika mai maka gukaraha miaraho korwo twa muri muno koguo cia gwathio taru thirire thukuru irahingũrirwo
kurakorirwo thukuru nyingi cioro cia marima cia hobokire mai namo riria kwa yura kwagia muyuro wa mai mundu wina irima ria mai na mundu wina kioro the same place ni cianyitana riu haha ndagitari kumanagia na haha ni maundu mariko twagirwo ni kwamba gwithema ona totari turanjia kuga murimu ni uyu no uyu reke twambe turone maundu mariko twagirwo ni gukorwo tugithema twitandu kiumbe mai tugaga water is life mai nimo no nginya o waikara no nginya unywe mai ni mahuthiragwo gwithamba kuruga na gwika maundu maria mangi na niturageria kwira andu aitu muno ciana itikarekwo ithie maria-ini tondu ni ikurogota germs njuru muno kuu ni undu wa kioro kiria keihura mai ni undu ogwo burero irire giatukana sewage na mai hena risk nene muno especially kuria kwenjetwo borehole mai macio gutuika contaminated tondu ni gukora andu maikara kaburoti kanini rege ne ka 40/80 na ni menjete kioro kuo na ni menjete mai riu agikorwo ni urenja mai kuu ni ugwati munene muno mai macio kugia na bacteria iria twitaga coliforms kana Escherichia coli niyo common muno kuonekana thiini wa mai contamination bacteria ingi no igie no kugie germs ingi mithemba ya amoeba entamoeba histolytica ni yonekaga iria ingi cause amoebic dysentery koguo turera andu mai ni wega gukira chlorine tablets ni ciikiragwo mai mutungi wa lita 20 no wikire tablet imwe uikare ndagika 15 mbere ya kunywa mai macio no amoebic cyst itiuragagwo ni chlorine koguo no utherukirie mai ikuwa mai makinya temperature 55 degrees centigrade koguo ni turai encourage muno andu gutherukia mai maria mukunywa na ni kuri na gucunga tondu no kuri water purifiers na water filters icio ni cikiragwo miberethi-ini tondu ona mai ma tap water no makorwo me contaminated ta kaundu kau tukugwetaga karahanikire London tondu mai macio andu acio maranyua marari tap water no magikorwo ni contaminated na nyamu yo itagwo Cryptosporidium ni kuri germs ingi cietagwo Giardia ambria na ikoragwo mai-ini korera no ikorwo kioro-ini kiu na no irehe thina munene muno tondu ikurehe outbreak na irehe uhoro wa andu kuharwo na ruharo rwa korera ni ruru muno tondu nduruiguaga no ukorwo wikarite thi uguo andu makwire kai mubuto hehire rumaga utekumenya ugiathimura wakora ono ngithie na njiro go ngari-ini no wikore ni wiharirwo ruharo rwa korera ni ruru muno ndukuruigua ndungiruigua rukiuma kirio gweka ni kwanja kwaga hinya ritagwo rice water stool ucoke wikarangite uigue no wanjia kuira ngoro na gutahika na mundu wina korera ndaguthaitĩrwo na ihenya muno tondu ni magia na ni kaundu gathia na ihenya muno deterioration yao ni rapid ni raithi muno wone arusi consciousness kana wone mundu ucio ang'ang'athana na ni erigwo koguo ni wega as precaution ni tukoretwo kuria mathibitari maitu na ORS oral rehydration salt therapy no ni wagia ni kumenyaga dalili especially mwana ungiona mwana wone ni atuika dull mwana ni ararira muririre utari wa kawaida ngothi yake ni anjiriirie kuhana ni aracenjia ati tugaga ni gucirikira ciriki wona wa migucio guo skin taga yake ni rora maitho ni mahorokerire warora mwana ucio kangingo yake ukona ni irarigoya na ni ekunyuite mai umenye ni ajiriria ku develop milimu yo turoiga ya gastroenteritis na ni emergency mwana ucio ndagie ni guikara muci to no tumuruci within a few hours ni undu wa electrolyte imbalance yo gugwetete na mai kuma mwiri na ihenya koguo ni wega andu gukona chlorine ni wega andu gutherukia mai ni wega kuthira water filter na mai ma mendagio bara ni wega muno wimenyerere muno ndukagure mai matari mega to ni nyona andu kuria ngari kuria ithia igakora bump ugakora mundu hau na mekefe no aramwenderia na ndu kuria arutite mikira-ini ya bara no gukorwo na kuu maria-ini burero ira mundu urarugira hau kandu amwendagirie thambutha hau na indo ingi no menye contamination ya indo icio ni raithi muno koguo mundu ucio ugucoka wone andu marwara ni mambia kugia na typhoid riu twagweta salmonella ya typhi ni mambia kugia na coliform cio Escherichia coli na ni germs njuru muno cingiingiranda tondu guciruta hau ni wira munene
imwe ciacio nä ire magatha ndawa niko drug resistant koguo kwigitira nä kwega gukira kuhonia teke tuigire aingä itå tåä kolera atä nä kwagia kä guo nä kwagia må yå ro wa maä tåä kolera no kahinda kararä kuo ndagä tarä ndikahingo niguo warä US kä ndå rä u gå tanoka kä ndå gä gwä two H. pylori ä rä o nayo no tå kwarä rä rä tå tanaingä ra H. pylori o må ndå wathiaga thibitarä akoraga ndagä tarä ngä mamwä raga wä na typhoid na hĩndĩ ĩyo nĩguo gwacokete gũka njohi yarĩ njũru mũno etagwo Toivo andũ mauga atĩ ĩyo nĩyo ĩracina germs ici cia typhoid reke twarĩrie typhoid ĩtemwe ya mĩrimũ ya kũrehwo nĩ mũiyũro wa maĩ. Asante sana na nĩ weka wega na ĩno nĩ topic njega tondũ mĩrimũ ĩyo yũkanaga na maĩ rĩ ũngĩthiĩ World Health Organization cases iria importagwo mwaka nĩ kĩndũ 3 milioni 3 nginya milioni 4 nĩ andũ nĩ marwaraga mĩrimũ ĩno ĩroka na maĩ na harĩ acio rĩ no menya nĩ ko very underreported tondũ mĩrimũ ĩno ya maĩ rwaragwo kũndũ kũrĩa mabũrũri marakũra Sub-Saharan Africa twĩ gũkũ ũngĩthiĩ kũndũ ta Asia ũngĩthiĩ Southern America nĩ ithuĩ tũkoragwo tũringithĩte na mĩrimũ ĩno ya maĩ na especially so underreporting ile ukona andũ 150 nĩ makuaga aca nĩ makĩria maicio na andũ arĩa magũthagwo mũno nĩ mĩrimũ ĩno nĩ ciana na andũ makĩrĩtie na andũ akũrũ tondũ andũ aya mwĩrĩ wao ndũrahota fight na nĩ mathihĩndĩtĩkaga narua now nĩguo njũke harĩ typhoid he ũndũ ndathoma mũno na mbura ĩno okorwo twĩ serious tondũ World Health Organization ĩna campaign ya kũgeria kũnina cholera as much as they can rĩ he indo ithatũ twĩ ta bũrũri no nginya tũkorwo twĩ very serious. Number 1 maĩ ndiũĩ nĩkĩ andũ nĩ ta maiganĩrire na maĩ ma marima people are so comfortable rĩu ona ũngĩthiĩ kũndũ ndũragia ta rĩu kũrĩa gwitũ rwaka nĩ Karori water ndona andũ magĩcugurĩka na Karori macugurĩkaga na maĩ ma marima. Number 3 sanitation cioro hatirĩ ũtiganu wa septic na kĩoro basically kĩoro kĩrĩa maitũ mũgũrenjete harĩa Kariũa-rĩ nĩkĩo kĩrĩa kĩenjetwo gũkũ Nairobi na gĩgakorogerwo nĩ kĩoro na gũkũ thĩ nĩ communicateaga na kĩndũ kĩa gatatũ very important rĩu twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcunga okorwo twĩ serious nĩ drainage gũtirĩ mũndũ ũtanahota gwitũ rwaka especially rĩu ndũngĩtĩkia even ta njĩra ĩrĩa harĩa gũkĩro kiuma rwaka ũgĩthiĩ Mũcatha ĩrarĩ tarĩ Indian Ocean kũrĩa andũ mararagagĩrĩra mwena ũrĩa tondũ drainage nĩ iginĩrĩtwo maĩ matiagaga njĩra yamo. If we are serious no nginya tũkorwo tũkĩrora maũndũ mau matatũ ta rĩu ndagĩtarĩ nĩ aria wega ta aranda nĩ kũrarĩ na case ĩyo it takes one day spot mũrimũ ũcio wĩha na makarũgamia nĩkĩ source yani it takes one day. On China is the same day. On US, kũngĩgĩa na waterborne diseases within mathaa matatũ nĩ makoragwo makĩmenya nĩ area no tondũ gũtirĩ maĩ ma marima gũtirĩ maĩ ma maĩ mothe nĩ kanjũ so maĩ ma kanjũ marotagwo kuma haha magathi harĩa kuma harĩa magathi harĩa sorry nĩ gũsample na mũberethi ũcio ũrorwo harĩa pressure ĩrarikĩra tondũ kaingĩ ũngĩkona nĩ handũ siwa ĩranyitanire na maĩ ma na itwaranaga hamwe actually siwa na maĩ itwaranaga no nĩkĩheagwo space angĩgĩa handũ ikũriki o ta internet na bara ingĩhĩa handũ iriki nĩ mekũmenya nĩ hau na control nĩyo no rĩu gũkũ wahota gũkora mũndũ arĩire thambutha Kawangware na tikuo gũkĩrĩ nĩ kuga ndĩrauga akaharĩrwo Gĩthumo kana arĩire rĩu ndũngĩhota gũtrack mũrimũ ũcio kana arĩire mbembe harĩa thitĩnji no ngĩkĩonaga rĩrĩ sorry kanjenga nĩ toima haha thitĩnji rĩ hena mũndũ ũrendia mbembe cia ngara no ndiũĩ kana makommunicateaga no harĩa thitĩnji ĩyo njenga ĩrĩrũgama taũni ĩyo ĩngĩ rĩ he mũndũ ũrendia ndawa cia cianda no nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcontrol kĩndũ kĩraingĩra kanua if we are serious with our people. Harĩ typhoid rĩ typhoid nĩ mũrimũ ũkoretwo kuo typhoid mĩrĩ no aigua ndagĩtarĩ akiuga Dr. Snow wa discovery in the 1800 na so mũrimũ ũyũ rĩ o ta mũrimũ wa kolera rĩ umaga especially kuma kĩoro mai gũka kanua rĩrĩa mai na irio ciatukana nĩho kuona orofiko na mũrimũ ũyũ woka kaingĩ wendaga gũthiĩ nda na wathiĩ nda rĩ andũ aya kaingĩ nĩguo nĩ ĩrehagwo nĩ bacteria twĩtaga salmonella typhi na
kana parasalmonella kana salmonella paratyphi na kiria ikaga ni ati wona yaingira irio-ini muno indo iria itari nduge mai matunda nyeni ici no irastimwo na indo ta icio ri ithiaga mara-ini na ingira mara-ini ri ni ikosaga cramping ni ikosaga kuigua fever urugari ni tumaga andu maharwo no korera ndagitari ni akwira kaingi mundu aharagwo mucere kind of cholera graphics rice water diarrhea ino ri no ikorwo i water ri no ni yendaga up gukorwo mundu akiharwo utiganu ni tondu woka cholera ri kaingi cholera ni toxin irehaga koguo i lining-ini no ino ri ni hianaga te ku interfere na ikaringira mara-ini so mundu kaingi no ukoraga akiharwo mundu mungiaga kumucunga ri ekwanjia kuharwo aje kuharwo thakame so thakame no ukore igithie thi to ni aharirwo no ukore ni atete mai uguo ndagitari akwira ate mai tutimakagio muno ni bacteria to ni kukiri dawa tumakagio wate mai ri ni ukwanjia kuruskiria ugite mai ruharo ru urona ri mai ri makoma maihurite electrolytes ni ta potassium sodium chloride ciothe ithiaga ithiete na wona cianjia guthi mundu ni atuika dehydrated mundu uyu ni eguthukia higo agena kindu cita acute kidney injury ona pressure yake ni kwanjia guthuka so mundu angiaga gucungwo ri ni uigua ni egukua to ni athia nginya agatuika unconscious no riu na nikio ndirera andu aitu na ndiraigua tha muno ugikora mundu agikuhurira thimu ndika ndigitari ni ahuragirwo koigua ni ndiraharwo ni ukijira ni uraharwo kana guturo ni the next statement kwa uthie thibitari yo ihakuhi tiga ona mundu wa guthondekera kuharwo thimu-ini ri ni arakuhitiria tondu wi mundu yathie ni tucekaga na gutiri kindu easy ta kudiagnose typhoid na typhoid wa diagnose treatment is so easy na gukihydrate kwa mundu ni ekwenda no unlike cholera iria cholera ni notifiable disease bari ugidiagnose cholera wagirwo kumenya thirikari ni agirwo ni gukorwo ikienda kumenya ha niguo meke contact tracing na mahote kumenya haria yumite ri no kaingi wathondekwo if you doing well na no uthondekwo even no thie mucie outpatient okay follow up but ekuo na as long as indo icio ithatu mai ma kunyua drainage na sewage tutirarora mirimu ino ndiguthira jabari he tajira terere yukika misdiagnosis oria mundu cioka ena ruharo tu na no atwira mundu ruharo rure hake mundu well ruharo rumanaga na either ni cholera typhoid nyinge muno cholera typhoid H pylori dysentery ciothe kwarwo ni bucket za bucket ugia na misdiagnosis mundu yo na haro kaida na hota ni either ici ni gukua good example ni ta cholera mundu cholera ri na ndene no harite ya ruharo ari mwe ate na cholera ngenyitwo ingiaga kunyitwo hari andu igana andu 50 no megukua na muno mortality ni nene muno hari ciana ingenyitwo ni cholera mwaga kunyita ikuaga hakuhi ciothe so mundu uyu angithia misdiagnose ruharo ruu na akuhe dawa ciothe tiri ahora thimu tautani tunajeka no kuria daktari itotaure ndata guiconoka no mwena thuti au kari daktari ate arehetwo ni ruharo ndiko kuhora thimu kuira tiri mundu guku tiraikarika ndiraharo njira ate okathi kitaka no thie thibitari ria i hakuhi no tathondeketwo rute kioro wambe githumo to kioro kiu nikio gice ku H pylori nikio gice ku amoeba nikio gice ku typhoid nikio gice ku especially na ciana ni tuceka viral infection nikio gice ku kinya cholera tondu ciothe itithondekagwo actually ruharo ruingi na especially cholera ti antibiotics muno ciekuo ungiheo noticio muno ni ku replace mai magurate riri culture and sensitivity tondu ni ndiraharwo ri ni ndoka na kioro ri ukwa ni ngete uige kuri alabu ciumia igire kana test ciakio icikara igire kana ate fortunately he test ithatu cia kioro iria pasi
ũngĩgĩka no Kenya mũtwĩtaga antigen na antigen nĩ ikoragwo tarĩ ũrĩ chaka malaria within 15 minutes wĩna results no wĩke antibody so ko mũndũ nĩ akĩharirwo na ndaragĩthiĩ rĩngĩ no ũrute thakame ũrĩa kana mwĩrĩ nĩ ũkũreact na no ũcoke ũceke kĩoro however culture tũturitaga twetereire culture no nĩguo mũndũ ũyũ already moko-inĩ rĩu nĩ management tondũ culture ũruayo nĩ kĩoro watwara rabu nĩ gũkũria na gĩtĩkaga on average thikũ 2 nginya 3 ona imwe no tondũ nĩ kĩo mũra kĩtũrwo ikorwo gĩkare thikũ 2 mũndũ ndakĩharirwo agĩkua kwara harita power na ũgũte he ũndũ ũngĩũka mũndũ menye mũndũ no aigire ĩno korera akaneno ana tikore ĩno nĩ kĩndũ kĩngĩ ĩno tarĩ ciana rota virus nĩ very common nĩ viral infection yokaga tarĩ thukuru ya hingũrwo no nginya mũikare mwĩ maitho ĩyo maharagwo ũngĩmũnina thikũ 2 mwana ũcio kaga maĩ maitho marikĩire kwa mwana ũcio na no okete kũigua nĩ kũharwo Njenga hena mũthuri njũĩ o mũrata mũndũ ũyũ ndangĩngora arĩkia gwaka-rĩ nĩ ũndũ wa mathĩna ma maĩ-rĩ ararikia irima kũrika mbarĩ korwo nĩ ũndũ rĩrĩ nyitanagia ndikanto tuhanga majitanagia kwa henda rũĩ hawe na nema haturwo Njenga hakiuma maĩ maingĩ mũno ndoto no mũndũ ũkĩrĩ modern na mũndũ ũkĩrĩ omwagĩrĩ akĩoya maĩ macio aramatwara labu gũciĩtuĩka government chemist na kuna kũrĩa gũthimagĩrwo Njenga no maĩ macio maronekire kĩ E. coli now itũra rĩu is a new development Njenga hatirĩ kĩoro kĩa irima itũra rĩu nĩguo aranjũragia atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tondũ guorori rĩu korwo arecirie nĩ mũgĩ na nĩ akenarĩ rĩu ndangĩrakĩrwarire mĩrimũ imanĩrĩtie na E. coli andũ mangĩarwara mũno hau no rauga atĩ maĩ nĩ manyitanĩte na gũkũ marima-inĩ na tarĩu maĩ mau-rĩ nĩ kũrĩ njũĩ na thĩ so rĩngĩ ta maĩ mau maimĩte kũraihu mũno bacteria icio igoka na maĩ mau ĩkaikĩrĩ njũru atĩa ici tũtiombĩtwo na thĩ ndĩombĩtwo tũnyue maĩ ma marima na nĩkĩonaga bũrũri wa develop marima tarĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta US ona Europe kwenja boho nĩ ta kũgũra thahabu matiendaga tondũ nĩ mararora all this to mena maĩ mau so nĩkĩo ndĩga no nginya na nĩ njokirie thirikari ngatho at county level stone tarĩu Kiambu nĩ kuasco kĩnda kĩu-rĩ nĩ mageretie kũrĩhara maĩ mau mathina andũ aitũ-rĩ metĩkĩre kũmarĩha kũmanyua tondũ mau no monge trust thirikari kũrĩ-rĩ tarĩu niĩ ngiuga borehole yothe mbura yathira tikaheo maĩ ma kũnyua yambecekwo ithiĩ through government testing tũrore kana rĩrĩ andũ nĩmegwĩtĩkĩra tondũ tarĩu akwa Njenga kũrĩa Santuri maĩ nĩ magire ĩtithimwo kũhũra we metagwo hena mũndũ wĩtagwo Danieli we no twenda kũmenya maĩ macio ndagĩtarĩ moimĩte kũ so are we exposed a lot exposure niko inene na kwĩ risk nyingĩ mũno kwanja cia disposal ya sewage itself tondu twiga kĩoro nĩ kĩihũra-rĩ the next thing wonaga exhauster hau exhauster agoka na kĩrori gĩake kũruta waste na hau nĩho nyamũ ĩyo nayo nĩagĩa nĩ kũrorwo mũno tondũ twanona kũndũ ĩgũthiĩ ĩka exhaustwo ĩgacoka ĩgathiĩ gũthambĩrio rũĩ-inĩ na rũĩ rũu nĩruo andũ ningĩ nao marataha maĩ ma kũnyua nomenye rĩu hau hakorwo hena mixed bacteria infection thĩna ta ũrĩa ũronire na gũkũ thukuru ya na gũkũ Western ĩho yakorirwo na thĩna mũnene mũno wa maĩ ya Muku nĩ St. Elizabeth Mukumu nĩ kwarĩ thĩna ũcio last year nĩ wonire na mwena ũcio twanakorwo na thĩna ta mĩaka 20 mĩthiru thukuru yetagwo Chesamis ndikana ũririkane harĩ na mũrimũ wetagwo leptospirosis again nĩ spirochetes cikoragwo thĩinĩ wa rodents no nacio rodent ici nĩ iragera kũrĩa siwara-inĩ koguo mũngĩaga kũhandũ siwarage wega ituĩke icio itigĩkorwo na nyamũ ingĩ ciĩtagwo akipsokokegĩrĩa neoformans tondũ nĩ tonyaga siwa laini na igacoka igoka sinki-inĩ yokoguo mariko igacoka kũrĩa irĩ rĩu icio rĩu itikĩreaga nyamũ ndawe kĩrutagwo meningitis
icio nĩ mĩrimũ ĩngĩ ikurehe no contamination muno nĩ ngi tondũ ta rĩu gũkorwo irire gũgĩkĩa ngi nĩ cikuongerereka mũno iraciaranire na ngi nĩcio rĩu igũ-spread bacteria icio rĩu twagweta cia Vibrio cholerae cigera dysenteriae icio cia E. coli Escherichia coli muno ngi nĩyo njũru tondũ ũmĩonaga yũkĩte irio-inĩ ciaku ona nĩ ũgũcera kũndũ wĩkĩrĩrwo cai ona ũtanyuĩte ĩno ngĩ haha ũkamĩona ĩ gĩkombe-inĩ ĩtagwo ndagĩtarĩ rĩu nĩwona nĩyoka koguo common house fly ĩyo nayo andũ nĩmagĩrĩire nĩ kũmenya ũrĩa gũgũthiĩ icio nĩ ihũragwo na ikoragwo nĩ kũrĩ ndawa ihuhagĩrĩrio igagĩkua na ingĩ andũ mekĩraga kũrĩa ikaitega ũkonaga ngi ciothe ciũmbĩrĩire hau na gũtirĩ rombũka ona nĩ kũrĩ ingĩ citagwo cia mũtu ngi ĩyo ona yoka hau ũkona nĩ yagĩkĩehera tondũ no nginya tũhũre nyamũ icio ciothe ngi tondũ nĩ ikuongerereka mũno rĩu hĩndĩ ya mbura na thĩna ũcio wĩkuo tondũ niĩ nĩ nyonete sewage contamination ya sewage ũgakora mũndũ ena bacteria icio ena E. coli ena nyamũ ĩngĩ njũru mũno ĩtagwo Clostridium difficile no germs cikoragwo kũrĩa kĩoro-inĩ njũru mũno bacteria na ciumaga ku na nĩ highly toxic irio ciacio ndũĩ cirĩaga sewage cikaraga kũu nginya salmonella Jega ndiuka twaite na mheshimiwa wa gwitũ kwĩragwo yanjagaire na ihenya ni Jega cioro ciothe cia kieni nĩ iraihũrĩte maĩ kũkũrana na makĩria ma marori kĩndũ 30 na gũkĩruta kĩoro tondũ water table ĩrĩ igũrũ rĩu kĩoro kĩracoka gĩkoyo kĩmwe gatwarwo Nyĩrĩ kĩrĩa kĩngĩ gatwarwo Ngana na Nyuki rĩu tondũ nĩ koragwo thĩinĩ wa health rĩu kũbatiĩ gwĩkwo atĩa tondũ aikorwo cioro nĩ iraihũrĩte ciothe rĩu iragucagio nĩguo ciana iroke cukuru gucia marĩkagia Tuesday cioro ciothe nginya cia cibũ nginya cia kũrĩa kũngĩ na no wega mheshimiwa Njoroge Wainaina na utire wĩra ũcio kũbatiĩ gwĩkwo rĩu abitha health rĩu ta Kieni rĩ babatiĩ gwĩka atĩa no nginya ma decontaminate no na rĩu exhaust icio nĩ ciagĩrĩire nĩ kũrorwo mũno kũrĩa wona yarĩkia wĩra ũcio rĩ ngari ĩyo ĩthiaga gũthambĩrio kũ tondũ thĩna wa mũnene mũno nyonaga wa ngari ĩyo exhaust control yayo ona ndĩkuhagĩrio nĩ andũ tondũ ti ngari ĩgĩkoragwo ĩ theru mũno kana ĩkĩoneka tarĩ ĩngĩendeka no nĩ kwendwo nĩ tũiheaga attention ta rĩu kaunti nyingĩ na njokerie ngatho gavana witũ ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata tondũ nĩ tũrĩ ngari icio cihũthĩkaga kũrĩa Mũrang'a cia Muasco na ianda thirikari ya county government na nĩ ndĩrona ikĩruta wĩra mwega rĩu ũguo ũragweta tondũ ũngĩtĩkĩria kila mũndũ oke hau na exhaust yake anjĩrĩrie gũkua kwĩ mũndũ rori yake ndĩrĩ maguta koguo ndĩkũhota kuma hau roige thiĩ na Nyuki yahota gũkinya na hau ũguo harĩa ataronwo nĩ andũ eciria dispose waste yo hau na nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ ĩcokaga ĩkarehe rĩu outbreak na twanaciona ĩrĩa outbreak ya diarrhea thĩinĩ wa community ĩngĩhitia itwo na rũgongo ĩkwamba ĩrehere thĩna andũ a Kĩanda andũ amena kũrĩa Kĩanda tondũ matinamenya sewage ĩyo nĩ yatukana na maĩ nĩo mekwanjia kũharwo na gũtahĩka no marĩcoka mambate rũgongo makore aya angĩ ũguo nĩguo pattern ĩyo ĩthiaga koguo ona we ũgũitĩte kĩoro kĩu ndũkũhonoka tondũ woka thoko mũthiaga kũrĩa Kĩanda rĩ ndũgũgĩkora arĩa na ko indo ciuma na Kĩanda magoka kũmwenderia rĩ no mekũmũrehera mũrimũ koguo ĩthiaga cycle ĩyo atĩ initially wa dispose waste ĩyo ikũrũka na Kĩanda no ingĩkorwo treated tondũ yagĩrĩire nĩ gũthiĩ treatwo na sewage ĩyo ĩdecontaminatwo ĩririzwo ĩna icio rĩu coliforms icio tũroiga na icio ikora ikorwo ithĩ mũno kiwango gĩacio gĩkorwo gĩthĩ mũno through the sewage treatment works no ino ya atĩ nyonaga ũguo wagweta especially andũ arĩa mena to flat wĩra wao nĩ gũtũma na kĩrori kĩrĩa kĩna ithi mũno gĩoka gĩgakua ũhoro ũcio no agĩe nĩ kũroragwo mũno kũrĩa gĩgũtwara kero autaga wĩra ũrĩkũ tondũ tene rĩ marori ma nĩ marambĩrĩirie tũramonire tuoka Nairobi ma kuwa cioro kĩoro nĩ kĩndũ condemned nĩ kĩndũ gĩtabatiĩ gũkorwo atĩ ona gĩkĩhandwo ndonaga tene cioro cia ihora ciĩkĩragwo kero na gĩkahwa nĩ kĩu tondũ kĩrĩ thĩinĩ wa kũrĩ biodigesters no kũhũthĩrwo biodigesters
icio nĩ ihũthĩkaga mũno na nĩ iteithagia mũno kweheria thĩna ũcio wa gũtuĩka kĩoro kĩu nĩ gĩgũkuo, tondũ risk ya contamination rĩ haha kĩrakuo, ĩngĩkorwo nyamũ ĩrĩa ĩrakuo ĩrathiĩ ĩgĩitaga kĩoro bara ĩgĩthiĩ rĩ, nona rĩu ĩgũ-cause infection along the way or could dispose on handling. Ona rori ĩyo rĩ, ta rĩu ĩmwe ĩrĩga kuonanio haya ĩgwĩte na njĩra ĩno ya Limuru, ĩgwĩte ĩna kĩoro kĩu, no amenyaga ĩgwĩta kĩoro kĩu bara yothe, tondũ ti ngari well maintained. Ona ũngĩmĩrora nĩwonaga ndũngĩenda kũmĩkuhĩrĩria. Koja mũndũ onaga mbere yake ũkambũrwo. Ĩngĩhĩtia tue breki rĩ na nĩ ũritũ na nĩngwĩte kĩndũ kĩritũ rĩ, nona ĩkũrehe hathara nene mũno, tondũ gĩaitĩka hau bara ĩyo gĩgũcoka gĩthiĩ rũĩ, itũra rĩu andũ makoragwo na thĩna wa kũharwo mũnene mũno. Maĩ, tondũ maĩ tũtũire twĩragwo wona maĩ gũtiramakania we mombe riko therũkia. Na he mũndũ ũroria akĩũria very pertinent akauga, hello Michael and Derito, we appreciate your show. My question is, how long should boiled water stay and how should it be kept? Because sijui kama ni myth that maji huoza ama huharibika. Kĩũria kĩega mũno ndatheka tondũ nĩ ndĩracereire maitũ mũgũre tũkĩaria hau rĩ ndamwarĩria ũhoro wa korera maĩ maya mũcamũrage kĩ nĩ matheru, aranjĩrire korona ta tũnyuaga maria. Ũrogũthĩte na ũrĩgĩtarĩ waku. Nĩanjĩra tũtinyuaga maria maĩ. Ndarakũririkania atĩ kaĩ ndakũrerire nake. Rĩu rĩ mĩrimũ ĩno tũrarĩrĩria rĩ, andũ aingĩ meciria korera, meciria typhoid, meciria kĩ, mareciria maĩ mena gĩko. Ona maĩ maya ũrona tũragũra ma kũnyua na mena mĩcuba no makorwo na bacteria ici. So no ũgũre maĩ maracaina marameta takĩ, if the handling ti njega mena bacteria ici, na nĩkĩo warehe topic ĩyo njega mũno ya maĩ ma gũtherũkia. Na ndagĩtarĩ nĩ aria wega nauga ona twekĩra chlorine maĩ maya rĩmwe nĩ magaga kũraga cyst cia amoeba, na so kĩrĩa kĩega rĩ nĩ gũtherũkia. So harĩ gũtherũkia nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩndũ designated container atĩ maĩ maya matherũkio matherũke na marekwo matherũke ta ndagĩka 3 o magĩtherũkaga, maiguo hau maratherũkĩra mahore. Mahora rĩ mekĩrwo container ĩthambĩtio wega ĩgacoka ĩgakunĩkwo. As long as maĩ mau nĩ matherũkio matherũka ndagĩka me at boiling temperature ndagĩka 3 rĩ macoke maiguo wega rĩ nĩ sawa. No matakĩkoragwo na cama. Maĩ no yo macamaga rĩngĩ thaburia. Rĩu na ũru nĩ atĩ angĩkorwo nĩ matirĩ you have to of the two evils rĩ kwaga cama rĩ na kũgĩa na infection kaba kwaga cama. So maĩ matherũkie nĩmo especially ithuĩ twa urban areas nĩmo mũno magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtherũkio na maigwo rĩ at least to ensure after a week maĩ mau nĩ meka atĩa nĩ mahũthĩrwo. Tondũ wona wa maiga over time no ukore na especially maĩ ma mbura rĩmwe no ukore makĩgĩa kũgĩa na teigunyũ kana kĩndũ ta kĩu. Maĩ nĩ marĩ sell by date, tarĩu maya tũnyuaga ma atĩ andũ a Nairobi nĩ moka maheo maĩ ma mineral. Kana maya tũkũheo nĩ arindi haha. Maĩ macio ma mineral rĩ ũgakora moyo gatuka-inĩ gakoo hau maikarĩte mwaka kana ĩ tondũ gũkũ kũrĩa icagi-inĩ ithuĩ tũkĩnyuaga ũthiĩ ũtahĩte ma gĩkombe. Maĩ nĩ marĩ sell by date maya ndĩranyua atĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrora maĩ maya mathondekirwo mũthenya ũrĩkũ kana mabotlirwo mũthenya ũrĩkũ na magĩrĩirwo nĩ gũkorwo manyuĩtwo by mũthenya ũrĩkũ. Nĩ marĩ na gũtirĩ kĩndũ gĩtakoragwo gũtirĩ kĩndũ kĩbangĩtwo kana gĩprocessetwo kana gĩkaigwo gĩtarĩ sell by date na maĩ nĩ marĩ. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga nĩ atĩ the process mahũthĩrĩte ya gũthondeka maĩ mau rĩ ũtuĩria nĩ ũroragwo at the maximum nĩ hatũngĩikara hatarĩ na biolife hatarĩ na maĩ ma gũkorwo magĩkũra kĩndũ. So nĩ marĩ na to maĩ ona cindano ici wonaga tũkĩhũthĩra thibitarĩ cia gũtheca andũ nĩ irĩ use by date tondũ mũno ti atĩ maĩ mau nĩ megũthũka kana kĩ nĩ gũkorwo nĩ mekũlose process ĩrĩa na no manjie gũkũra indo ingĩ. Ona maĩ ũtherũkĩtie ona maĩ ũtherũkĩtie mũtũraga wa maiga harĩa maiga hau rĩa wiki ĩmwe ũguo rĩ therũkia mangĩ tondũ wa maiga harĩa rĩ life na mbiro mahota kwanjia ndika nĩ wathiĩ ũgakora matangi marĩa twarĩ gĩcagi wakoraga mena igunyũ na gũkũ thĩ kũrĩa thĩ wakora manjirie tondũ tũro most of the woraga everything watherũkia you are very sure hatirĩ life watiga. So within a week
ndi gukorwo no most todo process ici ti cross system ni process urekera ugicokagia ugekera ugicokagia ri then after a week matherukie dispose ma utherukie mangi so kindu giothe na mai ma tunyuaga magongona-ini rora ni mari makorwo mendetio by that date no riu na riguo ukinyotire ri ni ukorwa kweli can expired no agereiro actually right now hatari ure sorry you know ni thatari wo mothi uyu ri ni nge advice mundu othe gura kamuke gacuba ici cia mai thie nayo anywhere wikuira mai right now ni guige advice mundu oko ni mwana githie do kia biashara cia tigo thukia no kaba kwaria ma na tigo biashara twathukia ndi kwaria ma mundu akiuma mucire kuwa to mai nguige ngari-ini to ma ni utherekeirio muci ni mai maya ni urarora maumite ku wicua na maya number 2 you know it is advisable kahinda gaka twanjie kukuaga irio kuma muci riu twina njenga nawe ri riu twina njenga tucemanio na ithuĩ na ithuĩ makoragwo gũkũ twenda ciuga cia irio right now it's more safe that way ukira kuria kuu kana uria mucii no ni riu tingi tukiumaga mucii thaa imwe ri coka utuko no ungikora at least ukue miru ya ranjire ni ura reduce tondu muno ti biashara turathukia kana ki ni handling ya irio handling mai ma maumite ku mundu arugire ate na maundu macio tondu is the one way tungi container tungirigitira riu hindi ya covid ri no mask yes ni twaririirie muno no ungikirwa in that contest ukiuga ni thibitari waharagia tondu andu matikurwara covid he kaundu karoka thikũ ici ndagĩtarĩ andu makagũra mai ma marori ni mabosa no gakora mundu mai maria maratumira ma kuruga ma kunywa ni mai ma chufa macio ni safe macio ni safe tondu turaho process ile kihuthiritwo ni sawa niguo kuri andu mekaga na kuri andu me matangi itangi riri ni ria nguo ni ria kioro na ni ria maundu macio that's okay no kindu kirahutania na irio kirahutania na indo iria twithambaga nacio kwioga moko na kiu kiagirirwo ni gukorwo guo rauga no reverse osmosis to riu ndona andu aria nao ni ndwa kwaga mai ri kana mai macio ma kanjuri maroka makagura itangi itangi protected acoka akarehe akeria na andu aya makendagia macini ici tugicigweta ni ndu akindweta ku reverse osmosis yes so riu iyo ni ona kwina ngi urakora nginya thini wa sink kwi macini ngi nduikanire mana ku Germany igekirwo ati ona korwo mai macio ni matheru magacoka makagerio njere ya guthambia makiria magitumiro ithaka ni guthambia indo to riu ni urakora ngi andu ni meguthambia indo na mai ma njenga ma kirori no araruga mai ma chufa riu icio thambirie icio na giko no trust the process ya thabuni yo ni ukuraga bacteria no ndungioraga so no ta we anyua to giciko kiu guikia kanua thani ngimo yo kuoyo ri ni wagiriiro kindu giothe kirahutania na kanua kwioga andu nginya mathambia indo mathambia na mai ma chufa yes na maratherera yo ri twendaga mai ni ona tata ni kindirauga na to tukiarĩria turarĩrĩria mundu uria wi haria thiri tariu ugerie guku slums kana icagi-ini kuri andu mari congested no nginya an effort has to be done andu aya makorwo na mai ona ko tariu haria harehaga thina ni ati kuri andu matangiona magana matatu ma kuriha mai mau ma kanju mwico wa mweri let's be honest so gukorwo na common handu atamuthi muheo mai mau ni mirimu ino tondu mundu mwe hau andu acio mangira na mirimu ino ndiri gitonga kana muthini mwana kana mukuru yakunyitira hahe gukunyitira hana ta korera ri ungiria kindu hwairi rucine no aharwo incubation is 12 to 5 days so kaingĩ nĩ wĩigua rĩu mũndũ ũyũ na rĩngĩ ekunyita ũmũthĩ na athiĩ thukuru arwarĩre kũu thukuru nĩ ahe andũ turaikara tukĩũragia ndagĩtarĩ atĩ maĩ marĩa ndanyua nĩ matherũkie ĩtoguo ũrathire mũciĩ ũrauga therũkagiai maĩ no rĩrĩ tũtiũĩ indo ici ithambirio nakĩ na maĩ marĩkũ maĩ marĩa ndareherwo harĩa ma gwĩthamba moko nĩ harĩa tũkĩrĩa kanyama ona wĩthambaga na iyo nĩ ũrĩa kaguta ke harĩa thinia-inĩ karagwĩta ona ngaragu kwaja teko keto koguo kabara ndo na tumintuno tungituheaga uguo na ndawe jamu ine nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ tondũ ndenda tũikĩrie
Rĩrĩa tũriuga atĩ ndũkarĩe irio na nakũrĩa na irio ici irugirwo na mwaki thambutha ici nĩ cikirio maguta-inĩ mũturo ũcio rĩ wĩ harĩa ũkũheaga na kĩrĩa na makara then ndĩcemania na germs ici then nĩngwenda twarĩrĩrie mũno kĩndũ gĩgwĩtwo hepatitis A ona no mũthemba wa ũrehagwo nĩkĩ nĩ maĩ so nĩ tũkũrania tondũ ithuĩ twĩciragia nĩ typhoid ona typhoid nĩ ta yatumire mũtwe tuga cholera kĩndũ gĩothe nĩ cholera maraharwo nĩ cholera itũra rĩu rĩothe nĩ cholera but tũtiraka tũkeyũria mĩrimũ ĩno ĩngĩ ya hepatitis A yaga gũtritwo kana ũratritwo cholera no kumbe nĩ hepatitis A wĩnayo eventually nĩ atĩa gũkũhanĩka ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ no ũmaiguire Kimuri University ndĩrenda tũikĩrie coke kahinda hatarĩ kũnene 22488 nĩyo namba itũ ya SMS ũrĩa ciũria iria ũkwenda kũũria ndagĩtarĩ ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ mũiyũro wa maĩ tondu hau niho tumite kundu kunene muno kuria tutete mioyo wa mbere ni ndu andu gukuo ni mai riu turona kora twikati kota andu aingi mahotwo na gukua ni ndu wa gutwika ni mirimu ino irehanagwo na muyiro wa mai twikirie soke kaida tari kunene No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukaituselewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Ekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda ya nalusi eno. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu wa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Hii ni wiriragiria gutwarithia ngari njeru riu Maridadi Motors ni marakuhe mweke wa gutwarithia ngari njeru thiini wa kihitaitano kia G-Drive na Maridadi Promotion ni undu muhuthu uria wagiriirwo ni gwika ni kugura ngari kuma Maridadi Motors kana wigithie mbeca na Maridadi Investment Cooperative ona kana wigire Maridadi Sacco na no twike muhotani wa ngari njeru muthemba wa Nissan Days na no wihotanire iheo cia o muthenya ta thimu cia moko microwaves bodaboda tuk-tuk na ingĩ nyingĩ wĩhĩka narua ndũkahĩtũkwo G-Drive na Maridadi Promotion tahoro makeria hura 0709888777 kana ucere wabici ya Maridadi Motors Ridgeways opposite Total Petrol Station mawatho na mekana kuhuthika BCLB number ni 00073. Top Gear Lands Kenya niturakuririkania we ogorete na izwe na duoyete title deed oke ombioe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm uria turakwenderia 695,000 only kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000 tosherere Rural Town Greek Towers first floor kana otore thimo all reu 0708 000 999. Top Care nemoshie wa kubue hakeku wa waigithia. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives.
Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Riu ndugweterera ringi nyonete mwendwa wa kwendana niwe uretirie na ithuĩ turetikania nawe ugarũrania na mũcenjia arogano uranjĩra na gwĩtĩkĩra safici ya thito rĩu ĩkĩra twaraba tondũ ũyũ ti mũgithi terĩ ĩngĩ na ngĩrĩa kanyama tureke tu kameruke njimĩte kũraihu nyitanagĩra na niĩ Joy wa Macharia o mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ ikunengereria mũgithi gwacenjio rĩmwe. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ SMS yanyu ndĩrona haha ũyũ akauga ndagĩtarĩ please help me my daughter 6 years old has been having an endless diarrhea sometimes inatoka mpaka na a little bit of blood. What could be the problem? Ũngĩ akoria what are the process gwĩcio nĩ tũkwarĩtie nake ũhoro wa process ya maĩ ũrĩa maĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtherũkio na ũrĩa maĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩigwo. No tũreke tũingĩre ndagĩtarĩ ona tũtanacokia kĩũria gĩkĩ kĩndũ gĩgwĩtwo hepatitis A. Na nĩrĩga kumĩra kũrĩa outbreak kũrĩa gĩcũa-inĩ mĩaka igana ũna na yanyitĩte ciana cia thukuru, kwoguo nĩ sewage ĩno tũroiga contaminated. Hepatitis ĩgũkĩra kũrĩa sewage-inĩ na maĩ. Ciana nĩ ciendete mũno gũthaka na maĩ, na rĩu thukuru nyingĩ nĩ irĩ na mĩberethi ĩyo ya maĩ, kwoguo mwana arathiĩ akahingũra harĩa akanyua maĩ macio kana agathaka namo. Na nĩ wega cukuru ta icio igakoragwo na water filters. He nyamũ ĩkĩragwo mbere ya maĩ makinya harĩa mũberethi-inĩ ĩyo ya kũfilter gĩko kĩu, tondũ hepatitis nĩ njũru mũno ĩngĩtonya thĩinĩ wa mwana ũcio atuĩkaga very dull, akanjia kũgĩa na fever, ũkona nĩ arega kũrĩa, nĩ ate appetite, nĩ anjia kũgĩa na yellow maitho, athiaga kĩoro twĩtaga clay colored stool, ũkona kĩoro gĩake nĩ gĩacenjia rangi nĩ gĩatuĩka pale. Na hepatitis nĩ njũru tondũ no ĩthũkie ini, na angĩaga gũtangĩrwo na ruarĩ mwana ũcio no anjie kũgĩa na complications icio igwa ndagweta cia okorwo ndarakĩrĩa, nĩ aratuĩka nauseated, nĩ aratahĩka, nĩ araharwo, anjie kũgĩa na dehydration, convulsions. Na outbreak kau nĩ tũkonaga mũno macukuru-inĩ, especially lower primary. Twana tũtũ tũnini under 5 tũrathoma irathi ici cia thĩ nĩkorwo na risk nene mũno ya kũgĩa na hepatitis A. Tondũ ndemenya ona nyita gĩko egũcoka ikie ciara icio kanua. Kwoguo nĩ wega andũ kwĩgitĩra. Ningĩ vaccine nĩtwagĩrĩire nĩ kwĩra andũ thirikari itũ nĩ ĩheanaga vaccines cia hepatitis, nĩ ĩheanaga vaccines cia typhoid, compulsory cindano ya vaccine nĩũndũ wa risk ĩrĩa ĩgĩaga mĩrimũ ĩkĩra fatalities na perforation ciake. Kwoguo na nĩ wega arorwo kana nĩ complete immunization schedule ya kwagĩrĩire nginya rotavirus nĩ kũrĩ vaccine. Ndirika atĩa rĩrĩa nĩ ndoka nĩ ndathiĩ thibitarĩ na rĩngĩ mũndũ athiĩ thibitarĩ o hau mũciĩ oneka nĩ kũharwo nĩ aratahĩka ĩno rĩ, ici nĩ ndariri thibitarĩ ũrĩa ingĩ ona ndĩrĩ nginya kĩrĩa gĩa gũthima ĩno nĩ ndariri ya cholera, mwana akombotherwo ndawa cia cholera, kumbe nĩ hepatitis. Eventual outcome ya mwana arigitwo kĩna no nĩ mũrwaru kũna, ekũgĩa na supra infection.
andũ aingĩ nĩ magĩa na superinfection diarrhea tondũ wona wamuhe antibiotic very strong ithia ika distort kĩndũ twĩtaga normal flora of the GIT kũrĩa thĩinĩ wa gastrointestinal tract nĩ kũrĩ koragwo mara-inĩ maya manene no ũngĩhe mũndũ ndawa very strong cingĩ distort bacteria icio rĩ bacteria icio iteithagia mwĩrĩ waku na ũteithio ũcio waga mũndũ ũcio kũgĩa na nyamũ ĩyo ndĩreta superinfection diarrhea nĩ kũharwo mũno wone mwana ũcio nĩ ahorokera maitho ngothi yake nĩ aruci nyamũ tweta skin tagger nĩ anjĩrĩria kũgĩa na convulsions confusion koguo agĩrĩire nĩ kũrehwo thibitarĩ antibiotic ĩyo ndĩramũteithia supportive therapy nĩyo most important ekĩrwo IV fluids tumuhe fluids iria tumaheaga cia fluid replacement Ligas lactate half strength Darrows cia kugeria restore electrolytes toiga potassium na chloride na sodium no arwaru aingĩ a kũharwo diagnosis yao ni ũndũ wa gũkorwo na mixed infection o ũyũ ũrona wĩna E. coli bacteria no ũngĩkorwo na risk ya gũkorwo na cholera na no ũngĩkorwo na risk ya gũkorwo na Shigella tondũ nyamũ icio ciothe cikoragwo kĩoro-inĩ koguo tũroraga rũharũ rũu nĩ wa mũthemba ũrĩkũ angĩkorwo araharwo gatema nĩ kuga nĩ ra invade mucosal lining na nĩ araharwo thakame kana korwo nĩ araharwo rũharo onokorwo tũrima thakame rũroima rwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo ta mahira mucus ũguo nĩ raikĩrĩ mũndũ ũcio either ena amoebic dysentery kana ena bacillary dysentery ĩyo Shigella na ĩrĩa common nĩ Shigella dysenteriae no nĩ kũrĩ ingĩ mĩthemba ĩngĩ ta Shigella flexneri boyd na ingĩ twĩtaga sonei nayo amoeba nĩ kũrĩ amoeba mĩthemba mĩingĩ nĩ kũrĩ entamoeba coli na rĩrĩa ho no maũndũ maya yũkagĩrwo maĩ-inĩ na kana contamination ya environment nginya moko direct contact ya irio kana fecal matter amoebic dysentery nĩ njũru mũno nayo no ikozi bleeding njũru mũno na ciana nĩcio irwaraga na nĩ ĩrĩ case fatality nene ĩngĩrekererio tuĩke fulminant mũndũ agĩe na nyamũ twĩtaga toxic megacolon ũguo nĩ kuga nĩ yenjaga marima maironda na kũu mara-inĩ tũciĩtaga ikorwo ihana thermos flask no na nyamũ ĩno ĩtagwo flask ulcers yenjaga marima macio na amoeba no yume ĩkorwo extraintestinal amoebiasis ĩthiĩ thĩinĩ wa-inĩ mũndũ agĩe na amoebic liver abscess na nĩ njũru mũno tondũ rĩu rĩikaraga kiumaga hau cyst icio ciriumaga hau no ũgĩe na amoebic splenic abscess ciriumaga hau igoka ĩno aretwo amoeba historica no yo rari horo wayo ĩyo nĩyo entamoeba histolytica nĩyo infective form trophozoites ciayo nĩcio njũru mũno tondũ nĩ ikũhota kũ-invade mucosa na ikosi bleeding ya mara macio manene yodeta toxic megacolon na nĩ ĩrĩ fatality ya igũrũ ĩngĩrekererio especially ciana icio under 5 tũkwa twĩkeronekaga thĩinĩ wa tropical areas with untreated water negeragĩra njĩra ĩrĩkũ drinking or eating uncooked food matunda na kana indo ũrĩa tũkugaga indo ithambĩtio njenga ithambĩtio na maĩ contaminated nĩ tũkugaga ũhoro wĩgiĩ nginya gwĩthambanga moko na maĩ contaminated no ũgĩe cholera kana amoeba ĩni tondũ ũkĩrora contamination na twari hanini ũhoro wa handling kĩndũ kĩraingĩra ndarĩ nĩ kũrĩ gĩgĩkũra gĩkĩharĩrio kũruga na gĩkĩcabwo tau njenga nĩ aririe ũhoro wa kamũtura ũhoro wa kĩtherũkĩtio mbembe tau tũgĩũka twendagĩrio mbembe hena tũmendagia mbembe cia matherũkio no mũthĩ ũcio tũtekũgweta rĩtwa rĩa tondũ gĩcagi na kĩama gĩothe gũtirĩ handũ hatoĩkaine ng'ania nĩwe mũthĩnji njorua rĩ rĩngĩ athire akĩgaya ũrĩa igayagwo aigua hĩ ateng'era na bata athiĩ gwĩcucungu maĩ maya tũreka atĩa rĩu wona athiĩ korĩa rĩ oka nyita nyama ĩrĩa yuma hĩu rĩ na igoro nĩ marauga werehe mĩtura na ndagĩtarĩ Ngigĩ nĩ ariaga ũhoro wa ngi ona irio nduga ikaharĩrio wega ngi ngiuma ona kũu na ngoma ciayo yũke hambe hau rĩ the same so ũgĩciria ũhoro wa mĩrimũ ĩno wĩcirie igĩkũra
wicirie igiharirio to tari no wonaga ugathie handu ukona na especially ona tari wathuri nie ni ho ingiamba kuhurira turia turaria mburi no wonaga ringi kahiu karia katinirie cia gukaranga no ko kariuka kugaira athuri no ndega kahiu karia gathire na hau gekore niko kariuka guku muico no mundu angeokona ugo wa kumenya kahiu karia gathambio kagiuka mwena uyu ri nigekuoya kiria gitarugitwo mutura ringi ni urio tinirio keke arehere andu irio-ini so ati ngine imwe na mathenjero ni imwe na mathenjero no riu kiria ungika ri ni urigiririe oko ni ngicio ri tondu icihura githinjiro ndungikiria ngire irio ihumbirwo bathe taja ni undu wa kawa mugurere muratina uko na mirimu ino muratina ideally no ukorwo let's be no ukorwo ngiaga kuharirio kuharirio na gukero no hariria muratina githiti kuhandu uri handu uraiga riri njohio nyene the process of tare uri let's say this ni uharirio ni urugirwo ni muratina ni uthambirio wega ni ufamitiro wega etiguo no uri urakerura ri agirehe tufuyu tu wonaga kena amiba kana kena typhoid kana kena cholera ri we ni ugukanywa mai koromare na amiba mai marahuthika ri ukumekoro kuria mwico-ini processes ya fermentation ri no urage amiba kana mirimu ino turagweta process ya fermentation ndingiraga amiba ona kirie ngika hari bacteria iria imwe ciendete aerobic niguo tucietaga ciendete riera muno ri icio no ikue na process ya muratina ri muno tiki muno ni uri already ni uri ora dispense hario okiuma gacoke ruhia ruru mundu uyu arego yuradu barakundania onaguo very much na uri utari wingiuga mundu akona ruhia rwake kana ko ruhia ruru kuria rumire ri tari unyonete athuri ingi na ndigakihurwo ni athuri ri ruhia ruikaraga ngari-ini kamwe ukaigwa iga ngani atangirira karuhia kau ke hau ngari-ini ruko ukahuho kogorwa goroka ni uguo ni uguo kangiro uria tuonaga athuri mataganiirie Kenya ni uragaya ndumonaga anyway tutigara tuju tota kuhurwo muno ajirate twari horo igi treatable kugu amenyeka wina oya karamu kau togwa neto anta moeba hysterica got we got treated by a medical professional kugu no arwara requires a medical diagnosis lab tests or imaging often required kana kwa kororo horo igi source ya jamu cia beririe ku very true na nigutora nietere tondarwara amibari dysentery cholera akodi kugerio process ino ri chances cia misdiagnosis ni ngukua na jenga tukinyitania kirio ikiheka no kuriirie na ni ndaigua kieha muno hari muthia karaharo na rogaru karaharo gakaro nginya thakame very true kana kau kagirirwo ni taiyo kana riria kanjirie mwana anjia kuharwo muthi ago ni utukorwo cine gutigake atonetwo ni ndigitari na ndukae kuheo dawa mwana ataseketwo niki ni ukuragirwo mwana ucio ona mundu mugima ukigora ndagitari rari oro wao ine bomreu ri no no ko de gibebi kure matura iniri there is a dispensary anathirikari irutite wira mwega muno na ku dispense na gutwara ukigita healthcare ogima wa mwiri matura-ini so na igiuga ona ungithie na gukwest ungithie ku thirikari e matura-ini so mwana waku harwo ri so kathie thibitari yo wi hau tari gwitu kariwa ne ngorongo tengera hau to yi hau itura utengere hau na thirikari ni supply te indo ici nginya hau matura-ini kana ona private hospital uthie iria ina rabu guthondeka mirimu ti atimenyeke ti cholera sa guthondeka mirimu ino ne menyeke niki ondo uri guthondeka one thing tiguo guthondeka the other ndigitari ni akwira haha uhoro wa mega colon na osaziri irehagwo ungithi mundu uyu tondu hysterical ndithondekagwo ria ithondekagwo kindu kingi ungihothe wrong antibiotics number 1 da egunagwo ni bacteria iria njega the normal flora icio ndigitari auga so I'll give you heo bacteria antibiotics ici na kwanja ukuhota ithatu ri cithia ikoraga nginya ici ingi mwana toyo ri even ciana nyingi ri ukoraga ni rotavirus ni virus ira cause kana hepatitis ici no ti bacteria so waheo bacteria wagutha mwana ucio wa muike irima
mo angigacoka haria ri so ni ngiuga mundu wothe uraharwo please na gutahika kana guturwo ni nda thie thibitari eko roho na rumabilia ko ne kwanania ne ta license ne tugire kwa bacteria cholera na ni kuri inde dagaraini ciake cia mara icio riu ino mostly na riu ri iko information njega hari ithuĩ watwira ni uraharwo thakame to ni tumenyaga ha yahota gukorwo cia miba dagaraini cia na ni kuria igaria ku na so mwana uyu aga gucungwo ri na wona yanja kuingira ni kuingira even systematic no tonye kinya thakame ine ni kuingira it is very na ni kuingira ni ini ne kuingira na maundu macio kutoa toxins kana kurehe ki kaingĩ ni bacteria wona yanja infegia ye hau ri ni easier orega tu mundu akiharore arorerwa uhoro wake ruhana atia athie thibitari ni atiga kurwarohia na atia nuna kiwa kawe na thakame ruhana uguo ruhana mucere very true kana ruhanuka it's even advisable na haha ni kwaria uria tukiaragia it's even advisable no te kuharwo ri warikia wihugure urore kioro kihiana atia ato watiga itora rihiana atia no agirirwo tondu kioro tari ure nituge mundu angikorwo ringi araria kiaramia kioro kiiro biu ri ata uko ni ara bleed kioro mundu angikorwo kina thakame ata uko ni thi kioro mundu angikorwo ringi kiyero ino naga yero wiho itari thaka no akorwo na hepatitis thina waini so kioro tells us niki kioru na mundu uyu yes very true kingikorwo gigiuka nginya gitira fruit no ri kioro kiraikara iguru gitira furacika ni dehydration so kioro wihugure warikia tiga riu kia irima tondu ikiona ri nogo no hote wihugure oro ndonia muthuri ungi was like wiki igiri ithatu thiru athire gandu uria mundu athiaga gitorio migomecemani-ini agithie na hau no kire ugunire ni tondu arikio ri athire na hau githakari ni ahugurire akiona thakame so all diagnosis ni uibo wari muturaini so all diagnosis ni ya besiro na ni donire thakame so it is good so we mwen akiuga ni onire ni wakwirire ni ndarora donire thakame kioro-ini ndagitari ndenda tucokie ciuria haha uyu arauga hai Kimuri putting nderitu na jenga muriega na madagitari indo iria turiaga ikirutwo mai-ini ma sewage akauga nyeni sugarcane nyanya ciena ugwati uriku ati kwe ndoma cieho ciga haria wa cirora ndome ndurenda kumitigithia ni uria ithakarite no kuria irathondekerwo kuria mai maya kuria marauma ino ugwati uriku nake onge akauga hai Kimuri my kids and hubby have been having stomach pains on and off for a long time we have gone to hospital but bado problem iko please advise uyu wa ndoma icio cia sewage ni wega kurora na miena eri contamination ni we turaririria uhoro wingi germs cia coliforms ni ikoragwo common muno indo icio cikuririo ku sewage woguo risk ya direct contamination ya kindu kiu araria iho the other problem ni ndoma yo ni iragucia heavy metals na indo ingi itari njega kuria sewage-ini ni undu wa industrial waste ni ugukora ina arsenic poison no ukore ina lead no ukore ina yani madini maria moru muno mangitonya thini wa thakame ri no ukore ina maingi muno na nikio rona andu aingi magetinda thibitari akiuga ndiraigua kimunga ndiraigua maguru magandite ndaigua ngituro na wa muthima gutire murimu urona no ugicoka kumwasesi ukakora ena toxicity ena toxins koguo nyamu icio thina wacio munene muno ni ucio wa poisoning tondu ni egukora ni mumero ni ugucirie industrial waste nigetha ukure tuekureria matucia ina toxic to a toxic level koguo ni wega muno indo icio cia sewage tutiene karenjaga andu kuria tondu nocio cigucoka imarehere mirimu ino ingi tutwaragiriria lifestyle diseases nocio igutwika precursors cia gutuma mundu ajie ku develop cancer cells ni undu wa madini macio arsenic koguo ti njega ndono ngina keroria borehole ikagirwo dawa iriku
na uyo gaka halo njenga in my area borehole hutoa maji moto hadi kuoga inabidi tupoeshe. Do we still have to boil it? Atwera kuma Lanet Naikuru. Like tobe tuge borehole kaingĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ process igĩrĩ, two major one. Ya mbere nĩ kwamba gũthengia the heavy metals tondũ ndagĩtarĩ nĩ aigua wega, especially maĩ ma siwa, maĩ ma borehole, irio icio cia kũrĩra hau heavy metals icio rĩ, na no ũgũciona even maĩ-inĩ maya ma siwa tondũ nĩ na kũu mahiga-inĩ nĩ kũ indo icio irĩ. So nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrutwo those minerals, those isithenge heavy metals, na no make no reverse osmosis kugeria kugucia, you're trying to pull them out of the water. Warĩkia ori nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩkwo chlorination. Chlorination nĩguo kĩũragĩrĩria bacteria iria itangĩkuĩrĩire harĩa. Warĩkia ũguo rĩ, ingĩ device especially mũndũ ũyũ ũrahũthĩra maĩ maya rĩ, a boil ma borehole, maĩ ma borehole ũtananyua ũtherũkie tondũ kwĩno mana kũu thĩ indo nĩ inyitanaga. Harĩ mũndũ ũyũ wa Lanet ũratwĩra rĩ, area ũngĩrora rĩ, geological issues nĩ ithiaga. So most likely maĩ maya nĩ mahutĩtie a plate ya maĩ macio, na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno tondũ yatakorwo rĩngĩ na indo ingĩ no mau ndikuga no manyuo, mau matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩnyuo, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩanalyzwo, especially matwarwo labu maanalyzwo na marorwo nĩ kĩĩ kĩratũma mahiũhe tondũ na kũu thĩ rĩ, kwĩ indo nyingĩ ithiaga ona ithe crater iria the problem nĩ mũtapĩte from that plate from maĩ harĩa magereire. So nĩ mekwenda marorwo mũno. Tateithio ũrauga my kids and hubby have been having stomach pains on and off for a long time. What could have we have gone to the hospital but bado problem iko, please advise. Mangĩkorwo othe nĩ arwaru rĩ, then there must be a contaminant. He kĩndũ marahũthĩra either irio, mũno irio nĩcio ikoragwo source of food. Nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrora mũno marutaga koko nĩ iria rĩao, tondũ gwĩkaga ũguo kũrĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa iria rĩaga mathondekaga rĩa mũtu, na iria rĩu andũ arĩa marĩhũthĩra ta family nda nĩ imaturaga mũno tondũ ndũramenya nĩ chemical irĩkũ irathondekire. Nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrora mũno irio, mboga icio twagweta kũrĩa mararuta na maĩ. Ũguo twa explain maĩ maya maranyua nĩ direct tap water, maĩ maya nĩ chlorinated, maĩ maya nĩ boiled, tondũ kaũndũ kara affect mwana na nyina na ithe obviously nĩ kĩndũ mararĩa. It is a direct relationship with what they are eating. Koguo no nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ macekwo mekwo check up, tondũ nĩ twagweta no ũkore mũndũ ũcio ena germs nyingĩ mũno mwĩrĩ na ona ndogoi. Na bacteria ici muoro na tukeria uhoro wacio no cikare mwĩrĩ waku ihinda inene mũno itegũkosi mũrimũ. Actually andũ aingĩ arĩa tuonaga ikĩyumĩria ta ici ngũgwetete mbere ya Cryptosporidium cionekaga andũ immunosuppressed. Mũndũ agĩa na malnutrition, mũndũ ũcio tukugaga ũranyua njohi mũno angĩanjĩrĩria kũgĩa na alcoholic liver disease, anjie kũgĩa na ascites, immunity yake ĩgwe. Rĩu mũndũ ũcio nĩ angĩgĩa na bacteria icio nĩguo rĩu cionanagia mwĩrĩ nĩ ũhotaga gũcifight. Ti kuga mũndũ wothe watakagwo nĩ germs tũraria nĩ onanagia symptoms. Kwĩ carriers na nĩ kũigua tũkiuga kwĩ mwana rĩu mwana ũrereirwo kũndũ exposed nyamũ-inĩ icio kũrĩa cibara-inĩ igereire nake ndahanaine na mũndũ ũyũ ũngĩ ũikaraga kũndũ gũtheru, tondũ ũikaraga kũndũ gũtheru immunity yake nĩ yariganĩirwo ũhoro wa germs icio, akoragwo immunologically naive, na mũndũ ũcio angĩhĩtia exposewo kwĩ amoembe ĩyo twari ũhoro wayo hakana ikoragwo fatal, ikoragwo very risky. Arĩa twanona ni arĩa ndanona marwarĩte nginya gathi ICU. Nĩ ũrona nĩ mũndũ ũikaraga kũndũ gũtheru mũno agacoka for some reason or the other agĩthiĩ akĩnyua maĩ moru thabarĩ-inĩ kana agĩtuĩka exposed irio-inĩ. Andũ acio mwĩrĩ wake ndũĩ kĩndũ kĩu, ndũĩ gĩko. No rĩu andũ aya wona matinda makĩendia kũrĩa mĩkĩra-inĩ rĩ, mũndũ ũcio nĩ hinya mũno ũkamuona. Itangire actually drone ĩrĩa andĩkĩtwo handũ itangire kandĩkwo this water is fit to drink but not fit for European stomachs. Andũ athũngũ mokaga athũngũ maheanaga moteithio kero mayo ũngĩnyua
ungizokio kwanyu na kibali ndagitari tateithio arauga atiriri hi Jenga and all seniors. My 1 and 2 months baby had diarrhea for more than 2 weeks. Later diagnosed with entamoeba hysterica. Kauga iretwa entamoeba hysterica. And got treated. But since then his HB is 7. Under ions supplements, but still no change. What can we do? Please help. I got 1.5. I think 1 year 2 months. 1 year 2 months. Nyambe joki hau degete na wari itagiri woigane ogiona mundu umete US kana umete Europe kana Dubai kana kore ageria kamutura ri to moka na ngaragu ya mutura kana kanyamari no nginya maharwo kaingĩ ona wonaga andu makiuga thikũ igĩrĩ ũguo no nginya ngoharwo ndirenda gwĩ commit muno ũguo ndagĩtarĩ auga so we wathiĩ handũ wakoraga kombe ri ona tarĩ ũngĩthiĩ harĩa athuri mwena mũna rĩ ta Gĩthumo rĩ kuona rĩngĩ makĩrĩa undu ĩ thamaki kũu no gũtarũra most likely we warĩa rĩ nĩ ũkũrwara to mwĩrĩ mwana kũharwo nĩ ũgwati na nĩkĩo tũrauga harĩ andũ aya milioni kĩndũ ithatũ marwaraga nĩ ũndũ wa waterborne diseases over 1.4 million ikoragwo arĩ ciana na mwana anarwara kũharwo agĩa gũthondekwo narua mwana nĩ akoragwo arĩ ũgwati-inĩ wa gũkua tondũ matihotaga ku reserve yao ti nene na matihotaga gũ compensate wega so arwara nĩ athire akĩonwo na nĩ athondekirwo hysterica na thondekwo rĩ nĩ most ĩno nĩyo tugire nĩ invadeaga lining-inĩ cia mara cia mutura na so niyo yatumire ringi ni akoragwo na thakame igithii na twana tuu ri twa mwaka ri ni very risky to mwana wa mwaka ona umete ku kuri ongikiuga high end wonaga agicaria indo cia thi most of the time on an the stage they go through on stage on no kindu ikie kanua niho hau marutaga so riu ri ndane njaga na that's a good thing riu thina wake ni gukorwo thakame yake ina thina thakame yake ndirabatira no ni mundu wagirirwo ni gucokio thibitari ni mundu wagirirwo na concern yake tondu ndaigua ni araheo dawa cia kwambatiria thakame na thakame no ndirabatari irorira ku so ukiheo dawa ici wona tukiheana ri ndite kugweta maritwa ri ikoragwo na indo igiri ikoragwo na iron na ikoragwo na folic acid togokorwo mwana uyu thina wake ona ti hau ino tondu okorwo thina wake ti iron deficiency then you are done ona muhe tani ithano cia iron nduri kindu kumuteithia ni agirirwo ni kuonwo acokio kwi pediatrician na most likely pediatrician ni ahota kumutuma hari andu eri one no amutume hari andu metagwo hematologist arorwo kana ni ari na other hematological diseases kindu kira suppress that bone marrow kana ringi akirorwo ni cardiologist akaigukona ringi nona mathina ma mirimu ya ngoro ringi kirehe thina but to me ingimwira enough is enough tiga kuheo iron ici ino amimba ni yathondekirwo ni yathirire dan rorwo thakame ino irathie thi niki mwana wa mwaka umwe ni araria rigu ti exclusively kuoga na irio iria makiheagwo ni ikoragwo ci high in iron so ni arorwo na atumwo kwi hematologist na muno mwana ucio ndakahandwo ni mundu ungi ahandwo ni pediatrician ndagĩtarĩ wa ciana na most likely hematologist Chabaino Kenya mwereto Giardia nendo ne ngomegwete nendo yo Giardia rambria ni flagellates iyo ni type ya flagellated whatever protozoa na niyo ngugete no ikorwo mai-ini na andu aya immunosuppressed na andu mena malnutrition nyamu iyo ngimanyita ni njuru muno tondu ikosaga severe watery diarrhea na mundu ucio ukona ni araga hinya na ni endaga gutangirwo na ihenya muno ni fluid replacement therapy uguo tuiga IV fluids koguo eho ni nyamu nyingi muno ikoragwo mai-ini salmonella ni tugwetire typhi ni undu wa typhoid miri no ni kuri ngitagwo salmonella typhimurium ikosaga food poisoning itondo igua mundu akiwaterere ndigokae kaitara kigire food poisoning food poisoning ne ndo ni bacteria etagwo salmonella typhimurium na muno kiumana na thamaki eto thamaki okindu giothe ona indo ingi mwigaga fridge no igie nyamu iyo iko contaminated ucoke uhiuhie na microwave nyamu iyo ona yakwetigaga thumu wayo hau toxin
toxin iyo niwe kosaga food poisoning. Tatwire atiriri jega riu elephant thini wa guku turiri mirimu no theri no ihingane na cancer ukorwo atiriri ureciria tu no kaundu ga kawaida na tuirio ndirareire ni kuimbwo ni nda ni kumirwo ni kioro kwaigua mundu akiuga acai ni ngoragwo na nda njuru ni kwina andu meragwo wathii ruga-ini ukona andu othe ni maria kwi marathwakire nda kwi mata kwaigua ucio ukoragwo na nda njega ati ukoragwo na nda njuru no ikore wina cancer ya nda. Kiuria kega muno into front. One, ndagĩtarĩ nĩ araria ũhoro wa andũ immunosuppressed nĩ kũrĩ andũ atatũ mena cancer. Nĩ kũrĩ andũ arĩa aingĩ mũno mena cancer nĩ arĩa matoĩ menayo. Andũ arĩa aingĩ mena cancer nĩ arĩa aingĩ matoĩ. Tabo tu symptoms twambe twithikire. So rĩngũ kũhe symptoms acio nĩ amwe. Arĩa angĩ rĩ nĩ arĩa marathondekwo na arĩa angĩ nĩ arĩa mahonete. Marathondekwo to nĩ mamenyekete. Menyekete, yes. Aingĩ over 70% ya andũ arĩa mena cancer matiũĩ. No arĩa menayo na arĩa marathondekwo andũ acio othe tũmoyaga gĩkũbũ kĩmwe tũkameta immunosuppressed. Na immunosuppressed nĩ kuga cancer yambaga kũhũra jeci ciaku yambe horie nĩguo ĩtaware. Na so andũ aya nĩo mangĩthũkĩrwo nĩ hanini. However, cancer cia ndarĩ kuma mũmero kũharũrũka rĩ no ciĩhithanie na mĩrimũ ĩno. A good example, kumirwo na ndirakiuga kumirwo guothe ni cancer ri ungikona mundu uromirwo ni kioro ahota gukorwo ena colon cancer. Okay, wauga kumirwo ni kioro yo ni constipation in the form of constipation angikorwo agithondekwo na ndarahona at the back of the mind orie ndagĩtarĩ amwĩke colonoscopy ira gutonya na thutha rore muturo ucio tondu hangĩkorwo na wĩimbo rahingĩrĩria mũberethi ucio ri kioro kwamaga na kũrĩa rĩu kaigua mũndũ akiuga nĩ aromerwo nĩ arathima ingĩ nĩ araharwo nĩ arathuria mũno no that nya tufudada kuona thakame kioro-inĩ na kuona thakame any orifice opening yothe ya mwĩrĩ waku cancer no nginya ĩcirio at the back handũ hothe hatabatie gũkorwo hakiuma thakame hena thakame cancer ikorwo differential diagnosis twali ora bleeding rectal bleed na nĩ mĩthemba ĩrĩ nĩ kũrĩ ku bleed hematochezia kũrĩa igua kĩoro kĩu kĩhiana thakame ugoka ũgĩatũkaga ũkoigua mũndũ ciga nĩ ndamĩa thakame hematochezia ĩyo nĩ kuonania thakame ĩyo ĩrauma mũtura-inĩ nĩ harĩ kĩoro kĩirũ merena na kĩu nĩ kuonania rĩngĩ nĩ cancer ya nda stomach gastric cancer ri ya bleed tondu mwiri ni uguthia thakame yo ri igithii hare kiriuma kioro kihiana turungi tone thakame ni digestible yes it digestible na kwaja mwiri urutaga indo ciothe ugatiga riu the iron na gukona ni kĩira ona iron icio ni ko absorbwo. The other thing ni ungikona rĩngĩ mũndũ ũcio no raharwo ungikona mũndũ ũranjia kũremwo nĩ kũrĩa mũndũ ũraturwo nĩ nda mũndũ ũratahĩka kwaja thakame mundu uraigua akiuga matahiko makwa ni mayero iyo tukwaragiriria ta hepatitis kana inaona cancer cia gallbladder na cancer no ihithe ta infection na tumenye na nikio turera ndugathondeke na ungigathie meri no urathondekwa mimba urathondekwa atiriki seek a second opinion kana ungerie ndagĩtarĩ agĩgwĩka more testing ucekwo kioro ucekwo thakame hũrwo mbica okay ucoke nyingĩ ũgĩkwo colonoscopy maũndũ mau mothe no nginya wĩkwo hindeke mũtũikĩrie tũcokereria urauga kagĩkĩ no tũcokie ndarua niulizie daktari mtoto wangu ako 1 year now hakuli poa sana leo asubuhi dona araharwo kioro kia yellow niulizie shida ni nini please Mwangi kutoka Siakalo. Most common cause ya diarrhea ciana icio ni tugire nĩ rotavirus no nĩ wega thiĩ thibitarĩ arorwo ndagakorwo he kĩndũ kĩngĩ kĩrathire aratuĩka contaminated either maĩ ta rĩu kũroira ndagakorwo tũreciria nĩ viral ĩkorwo nĩ bacteria especially kĩgĩkorwo kĩna kĩmira kĩgĩkorwo kĩna kĩmira kana kĩna mahira nĩagĩrĩire nĩ kũrorwo mũno tondũ no ĩkorwo nĩ E. coli no ĩkorwo ĩ bacteria icio twagweta Escherichia coli. Sawa ni tabarĩra ya Kimũrĩ asanti sana ni nyingĩ mũno SMS ya nyurucini rwo mũthĩ tũikĩrie coke kaida atarĩ kũnene.
Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself in their culture and heritage. All this for only 1,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Thank you, High Soap. Thank you, you are amazing people. Tariki mirongo eri na ithatu mweri muhituku wa gatatu nitwaheanire title deed 315 kuri customers aito a Viwandani Estate Sobea Naikuru. Ririkana ne boti nini muno citigagarĩrĩire gũkũ Naikuru na no tũrathiĩ na mbere na gũkũnyita ũgeni. Okay, wenyitire broti yaku kũndũ gũkũrĩte karĩera kega mai thitima no thaka wa kĩmerera nĩcio cigwetereire. Ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0707 666 000 kana ũtume SMS kiugo plot kũrĩ 21404. Isop Properties, a culture of trust. Ritwaria kugaiwa kwa ni honokero haliwe ni hogoro ya kuehonagera matepefyo magingoro ni ujoyaga kidaya ya kagera igoro ria mathena. Dial *487*3# to get this song. Skiza chapa, ushinde, ushinde. This is an answered prayer. Nilipiga magoti ndio nitafuta hii hela. Kuna machallenges tu unaweza kuwa na maisha, alafu kumboost biashara. Unajua biashara zilishuka after corona. Yeah. Wameru wote mahali mnaniona, Wakenya wote, jaribuni hiyo namba *487*3#. Mutafaulu. Unapata 1,100 Kagendo. Na unapata pia gift hamper. Ukienda nyumbani wasalimu wote na uwaambie kwamba wajaribu, manake you never know, Jumatano ijayo labda kutakuwa na mwingine kutoka Meru hapa. Skiza chapa, ushinde, ushinde. nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũcio ũngĩ akawa good morning my daughter 6 months anafikisha 7 months next week, anahara anakohoa sana na hakuli. Nimeuliza nikienda hosi anapewa tu madawa. Sasa amebadilishiwa dawa 3 times na hakuna change. Inaweza kuwa autokone magegoi kana nĩ mũrimũ. Mwana ũcio rĩ kwanja mwana utakinyite mwaka ucio ni mwana wagirwo ni kunyitwo na kaundu karito muno. Ucio ni mwana utagirirwo ni kuonwo ni mundu ungi tiga mundu wa associated na pediatrician. Mwana ucio angiharwo mwage gucunga na ukuhitane na I'm thinking kuharwo guku mwana uyu ndaraheo antibiotics tondu angeja kuharwo mwana uyu no aharwo tondu ngira 6-7 months ni hingo manjia kuheo irio hingo marawinwo no aharwo tondu wa irio iria araheo na nikio gutwika ungitua ku win mwana waku muhe irio imwe kamwe ukarwa niki maraiguithania. Number 2 no aharwo tondu ni aranjia guikia ijio riu kanua ni kanjia guikio to mwana ni aragio ni magego na ni aranjia guikara thi aigwo thi anyita kirio na gaikia kanua so no aharwo ringi ni undu wa kindu contamination ingi ukite. Rotavirus yo o ndagĩtarĩ akorwo uga ni very common na ciana icio na ni njũru na kana antibiotics dawa ici araheo ri no imuhe ruharo tondu ni iroraga bacteria iria kiria na especially antibiotics itekogwata which is a penicillin
iheagwo ciana cia age ni njuru muno na kuharwo mwana uyu ni akorwo akionwo ni pediatrician mwana uyu ni akorwo akirorwo na muno kioro giake ciana icio ni hinya itingikuhe kioro so ni twiraga mam ringi mwana ucio kioro ki fresh diaper ini kineanwo kianarizwo ndagathondekwo kioro kiu gitaroretwo na especially pediatrician yenge muona ahota kuigua kiuga ni akome thibitari mamu ndakoneka ari biashara arekwo muno ni kumahydrate mwana umuhe mai tondu ciana icio itire reserve ciatua guthie south they go south kuga guthuka mwana utakigetie mwaga agitua gugute akoragwo makinya matatu mbere yaku ungikamukinyira na dehydration ire kaingĩ ciana icio nĩtũciruzaga. Oyo arauga my husband is 57 years old. He diarrheas in the morning and evening always. When seated he is always sleeping. He has lost a lot of weight and very weak. He has gone through so many tests and they are negative. Now he has done hormone profiling, going for the results today. What could be the problem? Araharo rusini na Hawaii hedi ciothe araikara akauga when seated he is always sleeping kuthairira. He has lost a lot of weight and very weak. Na tukugwetete uhoro wa kurorwo colonoscopy na no irorekana mundu ucio ni ara develop nyamu twitaga ulcerative colitis na nyamu ingi itagwo gluten enteropathy. Akorwo he indo ariaga ni kuri food allergy ya muthemba ati ungire indo icio immediately no kuharagwo ugo maruga haragwo rucini na wanya kuna gluten no ikorwo ikimuhatia ulcerative colitis ona ni ongerekete na ni element ya gukorwo kirani families currently irio nacio toiga ungikorwo ni urare irio tacio thukugite cirakurio sewage poisoning, heavy metal poisoning na toxins onacio no itume mundu aharwo. Mirimu ino twagweta especially chronic amoebiasis iri ethiaga igathama igatuika extraintestinal ikarage thiini wa gallbladder kana thiini wa ini kana thiini wa spleen no iture tumaga mundu aharwo ari isaga cyst icio koguo nege ni ku investigate wega na rorwo kana na develop mirimu iyo. Jabaya ate ndagitari twerekeire tuguthie gutriha borithi citu ni irathie Haiti ni uiguite horo ucio ndio uguagite no ate Haiti kuharagwo kuma ndagitari ate ndagitari aharagwo agiguthondeka ati acio ndio baharagwo nginya ndo bakio riu ri hari borithi citu ri ndu no nginya tugateithagia maybe ni mabatie kuheo hari preparation ri mabatie ku vaccinate ni tubatie guthoma ati gwakinya ati haya uthie kuria Ngeretha mundu witu wakora ningi Ngeretha ri ati naguo kwi korera njenga nao yatonyira matumbe-ini na nguku kuu ni matu nginya makagirio ku exportaga matumbe Nuri ukugate tondu no igwa ruta bururi ucio ni ukuona matumbi na nguku ta Ngeretha kuu ni kukorera yawe kuragira salmonella okay guku na kuori twerekire gutwara mbuto citu bururi na ruo wikaina na uharo uma ndagitari nginya andu makora ku borithi citu batie gwikwa ate na utuiria witu ri ndoria kiuria kigera ku base atereri research itu ehana ate kiuria kega muno na especially ni kioraigwa mirimu ino waterborne ikoragwo mostly mabũrũri maria ma poor countries na developing countries system igikorwo ndiri ho in place ya bũrũri ri tariu angikorwo ringi bũrũri ni uragothetwo ni natural disaster na natural disaster ni taigwo ici mbura eno eraurire kana ikorwo ringi ndiri na system ikorwo ringi ni harari na haro ni irehaga na kana ringi korwo poverty mena thina matirahota gukorwo magi separate irio tugire kiguo cioro na mai ri then he gukorwo na thina na so thirikari ni ikaga twiria I would say especially worker could dispense on the World Health Organization information ino ikoragwo free to ni magaragia kurora kuria mirimu kaingĩ ironekana na so kiri ingiuga ni ati especially murimu takoria to niguo turakiaririria ri ni uri vaccine no ngithotha World Health Organization yugaga
to nginya andu othe mahurwo vaccine to be so costly kiria gikaga ni mundu urathi handu endemic handu hena murimu ucio muno no aheo ringi vaccine gukirigiriria ndakae kugia mirimu iyo so but na nyingi ungikona ringi magitumwo ni makoragwo na system yao ndire ndakiruta wira borithi-inĩ kana military no to my experience ona rĩrĩa ndathiĩte rotation ciakwa Veteran Affairs Hospital Battle Creek ni wonaga matumwo makuaga irio ciambaga gukinya na kuu mbere o iria marihuthagira indo iria ciothe kura maraikara mai marihuthagira system isetagwo mbere na njega no atwire o magokaga kugiria mirimu ĩno ndikae gũka kũrehe thĩna na nyingĩ nĩ ũyona thũna ũyũ ũke igere the system iria rĩngĩ tũtareciria so I'm hoping the systems are there but kurigana na international standards ona kiria mekuria kiria mekunywa material local so the UN has to make sure ateithio ni kuria ho irareho na mwako umwe advised kundu kuu ni kurikina ogo gwe kundu mukogera mai-ini mukerwo maundu ma bilharzia na kina maundu maria magi so goke hope maundu bacana ate ndagitari tondu kire kuria county-ini njenga ria turaiguire horo emergency muno iraragwo horo igitu mai miyoro andu ni mathamio county tondu kire kuria matura-ini weri hari kwihariria na gwithagathaga tondu kurari na tau ugo toga kuna kurari na cioro mabati kubanga mitaratara iriku tondu riu kwina mĩrimũ ikurwarwo kihinda kinene muno ni undu wa mbura na kiguo ni maundu mariku hihi counties na cio tondu nicio health is devolved na nicio thirikari 47 kuria andu mari ni maundu mariku magire gwikira matigakorwo njenga maratumira mbia na gwetha migunda kana kuthamia no uhoro wigie mirimu ya nginya ona andu aria maita maingi maratuika displaced ni mai ni twagweta wega tuiga uhoro wa sewer systems ni ciagire no korwo in place na kuhe andu mai ma muberethi tap water mai treated na kuria hihi andu magikorwo makinywa mai matari ma muberethi distribution ya chlorine tablets iria iheagwo families nigetha magekira mai maria me mucii ningi families icio taithio ni tukorwo na bora afia ni mathia makama device na community health promoters uhoro wa gutherukia mai na ni twari uhoro wa exhausters toiga ni wega county government ikorwo nicio ira tongoria uhoro ucio kuria hihi gukunidi exhausters tondu gukiri kundu gwakirwo na andu magiaka siwa system ciao no na ihura ni rari kwa ya empty koguo ni wega undu ucio korwo ukirumirirwo nigetha hatikage na risk ya contamination either on transit ya sewer system kana hihi overflow ni undu ni kwagire means no horosi wa kwa utisosi andu ringi mate gukorwo makirumira standard iria yagiriire ya gukua kioro outside catering njoe maybe jenga no agituteithie muno hari maundu macio cautionary measures hey no aria especially muno ya outside catering andu amarugaga magongona-inĩ na kĩ na nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu gĩkĩmenyererwo nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩrũmwo kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ na nĩ moĩ to niĩ ndikĩrĩ wĩra ũcio no nĩ nyonaga na ngĩcia scientifically maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ atĩ mũndũ wothe ũrenda outside catering nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya maĩ marauma na maĩ mekũ angĩkorwo gũtirĩ cioro rĩ na ningĩ na rĩngĩ nĩ wonaga magĩthiĩ harĩa ũkona moka na cioro ici portable magakorwo na harĩa kĩoro gĩgũthiĩ na harĩa andũ megwĩthambĩra na mũno mũno handũ-inĩ ya irio ũrĩa tugire ikĩharĩrio ikĩrugwo na igĩcabwo na indo icio igathambio to rĩngĩ nĩ ũthiaga kũndũ ũkaigua thani nĩ ciathira iciko nĩ ciathira ukaigua ciatengerwo na hau igathambio igacokio makorwo makimenya kana maĩ mena thaburia harĩa one makorwo makimenya indo ici irĩ na thabuni na other thing twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩ mathabuni nĩ mathondekirwo ubati gutumia thabuni ũrĩkũ ũrĩa at least KEBS yugĩte kana mũthabuni thirikari ĩna guoko hau tondũ rĩngĩ nĩ kĩigĩte standards tondũ thabuni to thabuni kwa andũ mararingĩria ndoo mathabuni
Kendio guku ici. Iracina nginya ngari. Iracina nginya ngari. Ni kindu ugakora ngari na kaundu kangi. Ni kindu kegero ni kurorwo tondu thabuni kiria tugaga na mundu kuyoga moko ri na ciana citu ibundithio ri ni ati ni wagirirwo ni gukorwo ukiyoga no kiyoga moko ri wagirirwo ni wambe one by the way okay good nitwa riu tuonie gwithamba moko wagirirwo ni ukorwo no aihugia mai ni maihuga ucoke woe thabuni ambiriria mai ni mariko mai maratherera no okorwo gutire tapu ri hakona mundu wina jag kana uria tonire hindi ya covid mutungi waturagwo ukorwo mai ni marathie wona na thabuni wi hau wona waihugia moi kiria hanini ri woe thabuni ucio umote wega moko ugwithamba atia wagirirwo ni wona wethamba ri moko ni magirirwo ni kuingirana wona maingirane ugithamba wagirirwo ni withambe guku uingirinie moko guku no thambie nginya haha eristine ahogwo wakinya haha ugithambe nginya haha na ndwara ni guthamba no agirirwo ni gucithambia kota ici ticu tutarengaga ibati kurekwo ndiciagirwo one very good na especially ciana kana mundu rahando irio ni ciehithaga ku bacteria wiyoge na especially tihenya no irige mundu akogoria nje ngaugiria hutite muno na ni arona mundu bati guthamba ndaka cigana wagiru ni kuya at least close to a minute minimum 30 to 40 seconds uguo tu no kuyoga digo ethara mo ate no uguo ni gwagirirwo ni gwithera uthere biu ucoka wona werikia na guoko kuu hatiri handu hatari na thabuni ri umaigirire riu moko mau mathire thabuni piu ukamure kirio wakamura wega warinsi ri kirio kwihura nakio nathekaga haha tondu wona mundu eyoga uguo wothe gatauru anyiteirwo haheke atia gatauru gaka na andu angi anana gatauru gaka nako kahura itura ri kau niko koru makeria korera no ikorwo ekirite hau na mawira uyu waruta wa kuyaga ni wana okorwo ni kuhuthira gatauru hagirirwo ni ukorwo na kindu wahuthira giteo na ndukanengerwo ni mundu ungi ni uthia ugakorwo nyiteirwo moko ringi mundu atinda agicinyita icio rehura nacio matishu make no mararugirwo na guku mengetho no makome na korera ni moe andu aya monganagia maratathi macoka magathondeka nyamå icio angĩkorwo no ĩkorwo nĩ handũrĩtwo ũru it's all about handling so nĩ wethamba wega no haha werihũra na kĩndũ kĩrwaru ũthiĩte nakĩo mwasa na mũndũ ũcio within few times egũtwara mũciĩ so ũngĩrora uria murimu ino itambaga na rate imwe nene muno tondu ndagira haha ndatwara muci mwana uyu athie thukuru iyo ni athie kurikia turarikia ndagitari kwa heri ni gya kukia mwico kuri eroreri aito na muno makiria kihinda-ini giki kwiragwo kwigita tiguoya na ni wega mundu witu ugithia handu hothe thabari ugetuma rigu utige gutuika mundu wa kurogoterera irio bara ukiriaga no kinyua mai utoi kuria moimire nigetha weherere ndwari iyo ya kolera na ungiona ni warwara kana uigue nda ni anjia gutogota kana yarehe thina ukathi thibitari tiga gwithondeka tiga kuhuthira tuindo tungi na hau especially andu amanyua njohi tiga kuga ati njohi ni kuraga typhoid kana kolera aca ukatuguthondeke na thengio muno erore itu kinya kuria Murang'a County nitukenaga muno tondu ni mukaga thibitari twamwira uri hale room 22 kuria ruro Maragwa sub county hospital Murang'a County asante ndagitari kiugohoro twire kuria Kaigo stage nike mwatukiria asante sana nyabe njokie ngatho ni gutwita ringi na especially na roreri na thikiriria aitu gutwirorera njuge korwo he kindu twathoma njenga ni andu aitu kuria mai marathie kuria mai ma kunywa marauma na kuria kiguo kiratherera no nginya tuko tu very precise on that account njokerie ngatho office ya MD wa Karori Water ni hingo mai maragite kuria gacie rwaka na pati no ya banana ndathire ngikora andu agutaha matahaga mai haria kigua rukianda na ndaiguire tha tondu ni nyonete andu aitu ni maranjia kurwara mirimo ya nda na ngihurira mutumia kugwetagwo Susan na within 1 hour ni nderagwo mai ni manjagia guthie
mĩciĩ ya andũ tondũ rĩrĩ nĩ hĩndĩ ya nĩ mwaka wa hiti maĩ matikage mĩberethi. The other thing njĩre andũ aitũ ũguo ndagĩtarĩ auga na twambe tuge nĩ twarĩtie ũhoro wa sanitizer mũno hĩndĩ ya covid. Harĩ mĩrimũ ĩno ti sanitizer, mĩrimũ ĩno nĩ thabuni na maĩ maratherera. Although sanitizer nĩ njega angĩkorwo hatirĩ maĩ, tondũ sanitizer wahura ũguo ti kuga ciothe nĩ ikũragwo. So na irio itika matunda leo ni handũ njamba wĩra no ndaiguĩte nĩ handũ twarĩtio kĩũria ũrakora mũndũ akuĩte ciana ũguo ndagĩtarĩ aiga mũndũ ũyũ ndarakua indo theru agathiĩ akagũra matunda akahura na sanitizer ahe ciana. Don't do that. Maindo ithambio na maĩ maratherera mapakĩnjĩrwo ũkuue ũgĩthiĩ thabarĩ na kwahoteka wĩoge moko. Ithuĩ tũrĩ o harĩa Kahigo stage thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center. Mũndũ ũngĩtwenda nĩ 0722 150 620 na tũrĩ Facebook. Na njoire family twana twĩrĩ tũrakuire harĩa haitũ Kanjuko, ucio nĩ my cousin my nephew kwa bare ya moro wa Gĩcũhĩ kũrĩa mami aumĩte. My uncle Gĩcũhĩ na Mũngai nĩ mararucire ciana igĩrĩ accident maumĩte kuona Karimeno dam. Nĩ 17 I think. Acio nĩ my cousin na nĩ ndathomire story ya Monday Sunday night. Sunday night Monday gĩthoma mohoro rĩ ndathomire horo ũcokie twarera mirambi citũ kũu mũno. Na njĩre andũ aitũ na nĩ ngũmera na thank you very much. Fareo nĩ ũragĩte andũ aingĩ to fareo nĩ yakĩtwo wega mũno nĩ thirikari nĩ rutĩtwo wĩra mũthaka. So ngari iroka ciũmbũkĩte Ivara yuragĩte andũ nĩ ngari nĩ careless driving. Mweri ũmwe nĩ wakua andũ 10 na ĩno nĩ ciana ciaumĩte kuona damu ya Karimeno to nĩ iraihũra andũ nĩ marathi kũmĩrorera makuĩtwo nĩ nduthi ngari ĩgĩũka ĩkĩmaringa. Pole sana utwarera mirambi citũ no mere pole sana tũrĩkĩrie hau njamba ya wĩra. Thank you. Jaga muthenya wa mande tugakorwo tukirora horo ĩgiĩ budget and ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa parliament. Na ito nĩnjũĩ na interest na gĩthomo free primary education Jaga nĩ ĩrarengirwo by 21% harĩ budget. Special education cut by 35%. School feeding programs defunded. Free day secondary school ĩrarengwo na 5%. And university education Jaga nĩ ndĩragĩire na ihoru mũno. University education irarengirwo na 22%. Ndiũĩ ũrakora gĩthiĩ na mbere no tukanio oge. Nduma Jaga nĩ gũthiĩ harĩ University of Nairobi na mũrutwo Professor Peter Mũrĩu ena regesha ihoretwo ya equity. Ũguo nĩ ngũgĩthiĩ hau na ningĩgĩthikĩrĩria nĩguo Jaga rĩo rĩgĩkorwo kĩenda ngĩikĩrĩria kĩndũ ngakĩona gĩa gũikĩrĩria. Aroma 12 kamwe ga kenda wendani wanyu nĩ ũkoragwo nĩ ũrĩa ũtarĩ ũhinga. Thũragai ũndũ ũrĩa mũru na ũndũ ũrĩa mwega mũkĩũrũmagie. Endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũrĩ na wendani ta wa ciana cia ithe ũmwe na mũndũ nĩ atĩage ũrĩa ũngĩ gũkĩra we mwene. Hwaĩ-inĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Alex na we ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njenga kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa redio Inooro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Asante sana tukuongerera kana tũrutarute mũtithie thayũ mongerere magũkũ na Jehova Ngai amũrathime. Tumanagia na haha ndĩmũtware studio kũrĩa nakuo twĩna Kate na mũndũ gwĩtwo Ikwa nĩo makorwo magĩtwarithia na mbere ũhoro wa ũkorwo ũkĩaranĩria nao thĩinĩ wa uge waku. 2288 nĩyo namba ya SMS ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩaranĩria nao. Tinde ithayo. Thank you. Thank you. Nashukuru sana.